Yes. Wokire we waika. No he handu tucuragia maisha maitu athuri-ini kana kihiko-ini. Ekeju kihiko-ini. Wacuria maisha maku hau kihiko-ini. Everything about you ni muthuri wako. Ni muthuri waku. My husband yakuga atia. Na ciana na kanitho kuga atia. Gicagi gwitu maigua. My mom. Mamire. Ekuigua. Koguo wacuria maisha maku hau. Ugakorwo hindi yo nduri na muturire. Ni society way. It is about others, not about you. Na nekio handu haha urathi ukehinyiriria atiriri ndithiaga out gugia na affair na nja nigetha ndathi ndangikena ri ndoka hwaini ri ngakorwo ndire na stress no ukuraga hwaini oro ucio uyo murakaruba tondu wa mbere ndunamba kuhonia atiriri muthuri uyo atukirerwo muthuri uyo ombana na amenye muthuri uyo agaguka thiko ithatu ndireturagwo ogwo rithiaga na kuu nja kanywa no gatwarwo out na mugathi road trip no tondu ndunahonia kwaga kuigua ruo muthuri acererwo no agucererwo ringi ningi ukambiriria yakumbana no akumbana athi out ciaku kaigua ningi ni araciarire acemanagie kumwe Karuga gakongerereka ukira ukaigua he nari aratwaritwo kwa mathiko ma America tondu ndenjwo ndigathire kumbe mari no uyu narigo tutaga kureho mani ugathira ugacucika ukanywa ekurira ndarira atumia cionaga makenete uguo na kuja piro ciao kono ciurio mainuka hwaini hatire mundu utecokanagiriria tondu ekwendaga akene na kuu na cokia kore muthuri uinukire tene no agacoka gakora karutini no kare kwanja hindi yo akahurirwo ni cousin yake ya gicagi akamwira akerwo na mutumia ucio ri muhiki undu marari gukunena ihu kwanja ena kana kahana karia gako no tondu nathondeka haria kiambiriria gia tiriri riboti ici ona cioka ni ngukwira guthingata thayo riboti ici ona cioka thayo ri naguo thiini wakwa nduguthirio ni maundu maya ni mariboti maya ndiraigua ndanyita riu I get you no anyita go safeguard your peace naguo ucio niguo undu uri koragwo wi muritu muno tondu naguo mundu uri uhotaga gwika uguo ni mundu wioi so weta mutumia no nginya wimenye ati ona kungithia atia kana guthia atia thayo waku no gutigwo winaguo ndatiga thayo mutheri wa kare weno wita wa karede who are you wita wa Njiro wita nyina ake Mani who are you nyina ake ama wene weno tiga kihiko na maundu ma mangi mothe na ciana makiri weno itondu korwo ndukiri muhiku ndungikirio muoyo ikirio ho tondu rina ciana ndungirio yes koguo ri we uturaga wiu na kumenya kuu wiu nikuo gutumaga ugie na hinya wa go safeguard ngoro yaku tondu ngoro yaku niyo ikoragwo ikuanitie maundu mana niyo yumagwo yagaga thayo koguo kindu kia mbere gia kumenya kia mutumia ni kwimenya ni wiu utanamba kurwa bara utanamba guthi road trip utanamba guthi kugia na afia na hau kurira kanitha hena umuragira kanitha kuma kahana guruki ukamukora rucine tene thainya tha mugwanja choir practice kesha maundu make mothe akauga gutungata Ngai ni haria umiriire arenda gutungata Ngai uga mutumia wakwa honokire ne akoririra ugwari urenda gutua ine kia muhunjia kidogo urenda kuga atiriri there should be a time mutumia abataire gutigana akauga riu ndire nyina wa Njeri aya ndire muthuri wa ng'ania agaikara thi riu eika ugakorwo riu uguo mutumia akoragwo mariki hena nyina wa John na hena we either Njeri o ucio na hena we mutumia wa mundu uguo nigetha we emenye abataire gutigana na maya mangi atigwo arime-ini Njeri urabatara kumenya atiriri itanatuika nyina wa Cikuri ni kwari Njeri itanatuika mutumia wa mundu ri ni kwari Njeri Njeri athire ku kwimenya riu Njeri ri athire ku tondu Njeri ni acokiria kiongererwo maritwa maya mangi akiriganirwo ni uyu agitonya maya-ini na maya-ini mutumia wa nyina wa Mrs no nginya arue bara nene muno tondu etikitie ucio ni wewe no anyita akariganirwo atiriri gukorwo we nyina wa mundu kana mutumia wa mundu tikuo we does not define you, is not you, tiwe that is not you ucio tiwe atiriri wa karende githe tutirokira tukaigwa mariboti ati ni magire na mutino mathirira bara mutumia ucio atigwa tari mwana na muthuri
arafu atigwo enjeri riu tondu arokira kiroko kurira ni mwana wake uremi arokira kiroko kurira ni muthuri hatimari arafu muzo muturire wake ukathira na neriganirwo ni uri na nikirona atumia makiharagana muno na either makwireirwo kana either matiganite na kihiko tondu kiria mutumia oi ni kihiko koguo auma onathie ndamenyaga agwika atia ndari undu ungi oi kuhika tu na gutuika nyina wa na mutumia wa yariganirwo agacaria ku nyina wa na mutumia wa mamuthinia ameherera ndari nake haha njathi ogwo kona mutumia ucio aharaga na maita manene na maiki muno ukira uria araharaganite emuci au kona mundu ajite tu ni ngora ni nyendikagirwo message nyingi muno ni nguma ni nguthie ndikwenda ona ni ndiraumire no riu ndiramenya ngwika atia you see nduramenya gwika atia niki tondu ni weriganirwo koguo ri kihumo na kiambiririo gia kugia na thayu ti kuhikuka ti gutika muthuri ti kuthii na kugia na road trip icio ti road trip ni kwamba kwimenya we unfortunately generation ino iturire he handu tutateithirio muno tole turateithia ciana citu kwimenya aciari aitu ni tondu tutiari exposed na muciari tariu ni ona he handu turariagia na andu angi tukorania ati yaciari tu ni mamenya kana tuika homo aciari tu makirihora kurerwo kijeshi kiria moi no bara na matiendaga kumenya atiriri tondu mwana uyu ni aremire mwana uyu ni ari nikiekire tariu thaiciri ingiona muiritu wako ucio uraigua na miaka 22 nyone ni araregenyuka he hindi ngura karata hindi turahitanitie muno na ngaigua ndimurakaru biu oni ningi ndirehita kamucemani urorigwo gwatiri mwana uyu what could be the problem tondu ndario ri niki kiu akoretwo akiona ataroi niki kiu akoretwo meciria make makibindwo nikio tondu niki giki kira develop theini wake tondu wendo agiciarite mwana muremi aciarite mwana muguruki aciarite mwana unyuaga bangi there must be something kegeni something new heno ndu no ririkane kindu kingi andu mataririkanaga na matamenyaga ni tukoragwo na kindu twitaga childhood traumas na generation itu maita maingi tugiagwo ni childhood traumas ni araturia you know that he ndo mokaga wabici gwakwa mundu oka counseling na nenda ndimwaririe akanjira muthuri ucio akahe karugano ka muthuri na muci kuma rira ndahikire ri ndambirie gwika ho atwariaga muno ndagia mwana wa mbere wake ria kianjia riu ningi ni arombanire wathikiriria mundu ucio ri she's so broken ndari na kahinya ona kare ungiuga atiri na ari kanini mwisho gera mundu atiriri tambe utige na ni twambe tugutiga kuhikai before utanahika kwanyu kwari atia warerirwo atia ni mwari ndugu na baba wanyu akwira ni mwari baba mamu wanyu ahanaga atia tondu reke ngwire mathina maingi na maria ukoraga andu menamo even men maundu maria maingi wonaga weaknesses cia andu thaici ti cia thaici tucokagia mundu hau especially kuma we wa mwaka umwe nginya miaka 10 tondu niko mundu emenyagira ri kwari atia because how no meciria ma mwana manjagia ku develop na magakura magakinyanira reke ngurie gwitu kwari bara for example umenyete baba wanyu na mami wanyu makirwa undu ucio ni uko affect kihiko giako affect it exactly ni uko affect either positively kana negatively tondu ni kuri andu maturaga makiririirie maundu ni tondu wa mami gukiririria oe hindi ria hakiri ciake cia kuraga kana brain yake igikura ni toria riri uguo wigana ri hindi ria wari kanini tungitua kuga turutarute nyama imwe kana turutweherie ihindi rimwe ria haha tutingihota tondu ni ria kuraniire na mwiri he maundu makuraniire na mundu na ndungihota kumeheria for example tariu ri he nyimbo moinaga tene akuka hwaini na ingitwandika mabuku-ini cia ndasi ni rwimbo no ruini urikie na thaici ngikura rwimbo rwa rastia kana rwa mundu nginya wendete ona ndioi rungiruina rugima no winirio kirumagirira niki ni tondu brain yaku yakurie na kaundu ka ogwo unconsciously he maundu mundu ekaga
magatuika system yaku methe-ini waku koguo ri nigetha wanjie kwimenya turario horo wa kwimenya kwa mutumia nigetha wanjie kwimenya ri tiga gwiciria ti gukira kiroko kamwe wira na riu ni ngwimenya tati nawo Rora riu ni ngwimenya na nikirona kwimenya guku na gwetha thayo ri mundu aretha njira ingi citari cio no anyita tondu ticio ti uguo ndwimenyete badukira ti uguo ni thita kwendate totwaikira methito ya mohoro ri hena atumia ingi muno matuthikiriria na hena mutumia uraigua nama hau hainoro hatinjiganite ta heana namba yaku niguo tugicokereria tucokerethwa kindu mohoro ma thaa thita twaria ndeka ingi ta 10 uguo na atumia in the meantime he mundu wi ngari-ini ni gucuka aracuka ambe twarie nake. Okay, namba ciakwa cia thimu ni 0725 223080 0725 223080 ndrambiga na ihenya 0725 223080 oguo tu mundu ngenda kwaria na Njeri iri nginya raigua nginya maundu macio raigua kaigua nawe nduremenya na moke ndimateithie kwimenya tumenye haria tugucokera etagwo self awareness coach. I know ni thaa thita muthikiriria ina ndagika imwe thiini wa studio twina Njeri wa Muigai no tukwamba kuingira metha-ini itu ya mohoro ng'ang'a wa Njoroge haha niguo ambia tumenyithie uria bururi uregariura. Good morning, mina good afternoon ni mucio tuginotana Inoro FM. Oro miaraho itha thita cia miaraho ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Atongoria a kĩndini kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ makinyĩrĩirie bata wa mũingĩ kwĩhĩmbĩria thayũ hĩndĩ icera rĩa President William Ruto kaunti-inĩ ya mũthenya wa rũciũ. Moigĩte icera rĩu rĩbataire kwamũranio na ũteti ĩndĩ rĩkĩrĩre mũno tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Simon Ngure nĩ aratarĩria. Atongoria acio maugĩte nĩ mahĩtia manene kũngĩkorwo kũrĩ na mũndũ wothe ũrathugunda gũthararia icera rĩu, makiuga mũndũ ta ũcio ndabatiĩ gwĩkinyia mĩcemanio-inĩ ya President ĩndĩ abatiĩ kũreka arĩa marĩ na bata wa kũmũthikĩrĩria meke guo. Tumire na thayũ na ũgĩkorwo wĩna roho mũru wa ũruo wothe rĩ ti wega kumĩra. Tũtirĩ na siasa, maũndũ siasa twahũra siasa nĩ icoketie maũndũ maingĩ na thutha na tũrenda bũrũri witũ ũthiĩ na mbere, tũrenda kaunti itũ ĩthereme mũno. Siasa ithũkagia maũndũ maingĩ. Imwe cia tabarĩra iria President atanyĩtwo gũkarugũria o hamwe na gũthũrima gũkũ Nyandarua nĩ mwako wa thibitarĩ wa JM Kariuki rũhonge rwa Mashujaa Complex, nyũmba cia thogora wa thĩ, thoko ya injinia na kũheana title deed kũrĩ aikari a icagi cia gĩkoroni, wĩiguithanio mũkinyanĩru ũgĩthingatwo gatagatĩ ga thirikari nene na ya kaunti tabarĩra-inĩ iria maranyitanĩra. Ngũĩ mĩcemanio-inĩ ya President gũtirehaga muumithio mwega, kĩndũ kĩrĩa gĩũkaga no maũndũ matarĩ mega. Okorwo harĩ harĩa marabatarania nĩ macemanie nĩgetha magĩe na gĩikaro kĩega nĩgetha ũndũ ũcio ũkarutwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndĩna kwĩrĩgĩrĩra kũnene na wĩtĩkio mũingĩ tondũ President oka gũkũ gwitũ Nyandarua akĩrĩkĩrĩria icera rĩake mabarabara nĩ njũĩ nĩ megũkorwo makĩtwo. Okorwo nĩ thoko teno itũ tũrenda kũrugũrĩrio gũkũ injinia ĩyo nĩ njũĩ gũthiĩ na mbere na gwakwo. Hamwe na ũguo nĩ morĩtie atongoria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ gũtigĩrĩra President agathũrima kana kũrugũria tabarĩra iria citarĩ ciarugũrio na hau kabere nĩguo gwĩthema kwarahũra marakara ma mũingĩ. Ingĩhoya ona arĩa atongoria arĩa megũka nĩgetha mamuonie project, mamuonie iria citarĩ hingũre maita maingĩ, mamuonie project iria njerũ na iria igũrũ cithiĩ na mbere, ndakae gũtwarwo kwĩ maũndũ marĩa hihi mangĩtũma mwananchi anjĩrĩrie gũthiĩ akĩiguaga hihi tarĩo gũcokera maracokerwo. Na mũndũ ũngĩ ũkwenda kwaria na igue tangĩikia kiugo hihi kĩngĩturia andũ nĩ kaba atige gũgĩũka mũcemanio kana bange mũcemanio wake, rĩu ũrĩa ũkũigua na ngoro theru ya gũkagwetera mũthamaki wa bũrũri nĩoke. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.
Mwĩkũĩrwo mũnene wa wendia wa ndawa cia kũrebia kũrĩa mwena wa Dagoretti nĩ aikĩtio ngono nĩ borithi mwena wa Kikuyu na gũkinya igoti-inĩ. Ezekiel Goge na ũrĩa ũnanagio Congo aikĩtio ngono rĩ itũũra-inĩ rĩa Karinde arĩ na bangi mĩthogoto 1,100. Mwĩkũĩrwo ũyũ nĩwe watũmĩte ahũri biacara ndũnyũ-inĩ ya Dagoretti kũrũrũngana mweri-inĩ mũthiru magĩtetia ũhũthĩri mũũru wa ndawa icio ta ũrĩa mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki aratarĩria. Masaa 24 dawa hizo background serikali matata ma ahũri biacara kuma ndũnyũ ya Dagoretti nimo matumite borithi kuma Kikuyu gũcarania na mwĩkũĩrwo mũnene wa wendia wa ndawa cia kũrebia na kũmũikia ngono. Hiyo uwanja ishe kabisa hizo madawa tuende huko. Ezekiel Goge kana ũrĩa oĩkaine Congo aikĩtio ngono agĩthiĩ na mbere na wĩra wake wa gũtũhũhia arĩa endagĩria ndawa ici itũũra-inĩ rĩa Karinde kũrĩa mondo-inĩ yake ya wonjoria borithi mahithũkĩtie bangi mĩthogoto 1,100 na mĩtutu ĩngĩ ĩrĩa ĩrekũĩrwo na ĩrĩa ĩgũthuthurio ĩmenyeke nĩ ndawa mũthemba ũrĩkũ. Rĩu borithi mahetwo thikũ 14 nĩ mũcirithania wa igoti rĩa Kikuyu Lilian Kwamboka nĩguo mahingĩre mwĩkũĩrwo ũyũ thero-inĩ ya Kikuyu na nĩguo marĩkĩrĩrie ũthuthuria wao. Cira wake ũgĩtanywo kwanjĩrĩrio gũthikĩrĩrio tarĩki 14 mweri wa kana. For the prosecution, the court is inclined to call for a pre-bail report mentioned on the 14th of April before court for further direction. Kũnyitwo kwa mwĩkũĩrwo ũyũ nĩ gũtũmĩte onjoria ndũnyũ-inĩ ya Dagoretti kũhũmũka makĩhoka rĩu arĩa aingĩ mararikĩte mũtondo-inĩ ũyũ wa ndawa cia gũtũhũhia nĩ mekũnyihanyihia na kũgarũrĩra. Ukimziona madawa iko vijana hapa hiki waje iko hapa. Ichomo yote ni watoto wengi hapa wameharibika sana. Hizi madawa sio? Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mogene motare Inooro FM. Tũrakũrehera Airtel Smart Bundles, njĩra njega ya kũhũra thimũ oro mweri, kwĩgĩra data na marĩhi ma gũtũmana kwamũkĩra mbeca network-inĩ oro yothe na Airtel Money. Hũra *544# oro rĩu kana *334# kana Airtel app nĩguo wamũkĩre Airtel Bundle ĩrĩa ĩgũgũkenia. Uhoro waku Joyfrey? Nĩ kwega mũno. Ndĩrenda mũthuri wĩtagwo Joyfrey. Marĩtwa maku mothe bwana Joyfrey na ndirĩ na kaũru. Ndĩtagwo Joyfrey Mwangi Maina. Ũkoragwo kũ? Gatanga. Na niĩ ndirĩ na kaũru ndĩrakũĩra thimũ kuma kwa Inooro kanitha wake mũrĩ. Na nderwo mũthuri ũyũ gwĩtwo Joyfrey Mwangi nĩ athĩkire na nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Nĩ wega mũno. Ni. Rĩu bwana Joyfrey rĩ kĩrathimwo na wagĩthi kanitha-inĩ ũcokie ngatho na ũgeithanie kĩgoro Gatanga. Nĩngũmageithia. Thengiũ bwana Joyfrey. Thengiũ mũno. Asante sana. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. This Easter, fill your table with joy and your heart with savings.
Citizen Duca's Easter package is your ticket to a delicious and affordable celebration. Get 2-pack of 2 kg wheat flour for 270, down from 290. 2 kg of premium basmati rice for only 589 shillings, down from 767 shillings. 1 liter of cooking oil at 299 shillings, down from 350 shillings. And 2 kg of sugar for just 289 shillings. This is a total of 1,447 shillings, meaning you will be saving 259 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your package, make your payment, and pick your package at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discount. Msimu wa kupanda ndio huu. Na juu tushatayarisha hii shamba vizuri. Sasa tunafaa kujipanga vile tutaleta mbegu bila kuchelewa. Kabisa. Raundi hii ni mahindi, maharagwe, hizo zote vile tu tulipanga. Hata naona tunaweza ongeza viazi na managu ile pande ya juu. Halafu baadaye kuna kununua fertilizer na pesticides. Asiwe unajua vile kunaendanga. Vile naona hii hesabu, kuna vile tuliunderestimate budget na ujue bado hatujaongea kuhusu wafanyikazi. Hiyo haifai kutujalisha. Nilisikia Maria akisema Equity inaweza kukupatia loan ya kusimamia mahitaji yote ya ukulima kuanzia msimu wa kupanda, kupalilia hadi kuvuna. Kweli? Na tena, hii loan ni flexible sana. Yaani unalipa ukishavuna. By the way, pia Jose alisaidika huko Equity na masomo ya bure ya kumanage finances za ukulima. Hata ile boholi yake, nilisikia akisema bado ni Equity lisimamia. Enyewe, Equity imeshikilia wakulima. Je, wewe ni mkulima na umepungukiwa na fedha za kukidhi mahitaji ya kilimo msimu huu? Usihangaike. Iwe ni ununuzi wa farm inputs kama certified seeds, fertilizers, dawa za kuua wadudu, vifaa vya kunyunyizia maji au mahitaji mengine yoyote ya ukulima, Equity itakuwezesha kupata mkopo wa papo hapo. Bonyeza *247#, tumia Equity mobile app au laini yako ya Equitel. Pia unaweza kutembelea tawi lolote la Equity upate mkopo wa kilimo. Equity, karibu memba. Nyama choma yo yuma njega. No uraigua ta gubatie kuongererwo kamucamo makiria. Mangimigire mwaki-ini hanini ningiakorwo ina cama makiria. Mung'aro waku wa nyama choma njega ni unchomable. Yo, kiugo kiu ni kia goro kweli. No ni njui ni wamenya uria ngwendaga kuga. Mung'aro waku uretia makiria. Mung'aro makiria niguo ugutuaga Mukenya. Wina Pepsi hehu guoko-ini gwaku. Gutiri mung'aro utanginyotoka. Garurira muthako waku na Pepsi hehu. Ithondekeirwo ria maikaraga maria ng'aru makiria. Gura Pepsi umuthi. We murithia wa mahiũ na indo cia muthemba wa nyoni ta ngũkũ, ona kana nĩ hĩndĩ ũrenda kwambĩrĩria, rĩu Fuga Equipment and Machinery Limited tũkĩte nĩ ũndũ waku. Tũrĩ endia mekũranĩire a incubators cia gũtũrĩkia tũcui, cia kwambĩrĩria ciringi 5,000, macini cia kũmunya maguoya ma ngũkũ, mĩharatĩ ya maĩ na ya irio, mbombo cia kũhũra ndawa, macini cia gũkama, shaft cutters na indo ingĩ nyingĩ. Ũngĩkorwo wĩ Nairobi, Nakuru kana Eldoret, rĩu twĩ hakuhĩ nawe, tũgũteithĩrĩrie ũthereme ũrĩithia-inĩ waku. Wee Nairobi hura 0746080808 na wewe Nakuru hura 0722263958 na wewe Eldoret hura 0792724552. Gura indo cia gutheremia ũrĩithi waku umuthi gwa Fuga Equipment and Machinery Limited, your partner in agricultural success. Mary. Yes? Kuhana atia? Otiko. Jitagwo Jeff Kuria kuma kwa Inoro. Tuna nyoka biwa kataha tareke akugeithie. Mary. Yes? Mambo. Ndagiuka na twena kuria ndaigua we na Jesse hau we murangere mamindo cia giuka. Nikita ako igua wega neswa. We wira kumunene. Ndekario bangi. O we kario bangi. Riu twenda ukura ati ni wahota na ciringi 500. Ndaguthaitha ciringi 500. No tini ngothete o ngai mwathani. No gothete. Ayala goco tini ngothete.
nene gicuri uguthite nayo othaga na thimu yakwa riu umuthira mo ni thire na mbeca we otha nayo gicuri ni uriku muthuri wakwa ni muthuri waku kimwire ni aria ngirima riu ni ciaku kana ni cia gicuri cia gicuri ni cindo ciake ni ciakwa ciake ni ciake we tondu ona thimu ni yaku ri mune 50 wikare na 40 niguo thimu akiri ya miri igana riuma riau ke tutwicire igana riuma thimu-ini yau very good uguo mbia ni ciake very good thank you muno tinda wega mere wito amina gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199 Inoro gene motare Inoro FM Inoro Muririkane ndanona nitandariganire na nikugatha Jehova tondu nie ndimuririkane nĩ matuko maingĩ ngoretwo werũ-inĩ ũyũ ngoro yakwa ĩkaga hinya ngaigua tĩtagũthiĩ na mbere ndanarĩrwo nĩ riũa ngahũta na nganyota ngaga handũ wa kwĩgitio na nganatũma ĩtwa kũnyua ũhoro ũyũ norũmie andũ arĩa Ngai endete amageragia na magerio mahiũ nĩgetha mathime amarorie wendo wao mamwendete nginya nĩ thabu njege hĩtũkagĩrio mwaki-inĩ gĩbario ndanoria Ngai ndariganire no nĩngũgatha Jehova tondũ niĩ ndĩmũririkane ndanona nĩtandariganire no nĩngũgatha Jehova tondũ niĩ ndĩmũririkane na mathĩna maingĩ ona kũhinyĩrĩrio ciana tuĩka irio ciakwa rĩrĩa ngoretwo werũ-inĩ ũyũ gĩtamagia gĩconoko gũcambio gũthekererwo ciana tuĩka nguo yakwa ĩrĩa ndĩhumbaga rũcinĩ ũhotani ndũngĩoneka hatarĩ kũhinyĩrĩrio gũtĩo na gĩkeno cionekaga thutha wa mathĩna mwathani Jesũ amenirwa kĩnyũrũrio na kĩhũthio no tũnua twa andũ acio no tuo twaugire ma mũrũ wa Ngai ndanoria Ngai ndariganire no nĩngũgatha Jehova tondũ niĩ ndĩmũririkane ndanona nĩtandariganire no nĩngũgatha Jehova tondũ niĩ ndĩmũririkane. Thank you. Ametagwa Blessed Sisters na rwĩmbo rũrũ nĩ rwa Jerry wa Muigai by the way mahinda manakinya gagakĩrĩgĩrĩro ganatagarĩ na Isumaeli marĩ werũ-inĩ tondũ nyumĩte kũraya na ndigĩcoka na thutha na njĩra ĩrĩa ndagerete niĩ ndioĩ kanyumĩrĩria kũ kwĩhoka Ngai karĩtĩa githĩ ti kũmweterera ona harĩa haroneka ta hatarĩ wega ũngĩoneka tondũ gĩthima kĩa maĩ marĩa mega na matheru kĩenjagwo na gĩciko kĩrĩa gĩtagwo mĩnyamarĩko ndanoria Ngai ndariganire no nĩngũgatha Jehova tondũ niĩ ndĩmũririkane ndanona nĩtandariganire no nĩngũgatha Jehova tondũ niĩ ndĩmũririkane thaa thita yandĩte wega na ndagĩka 18 mũciĩ wa Tugino Tana Inoro FM gĩtagwo gĩthaa kĩa thĩrĩrĩka gĩthaa kĩa mcerere gĩtagwo kĩhiki wa Karidi wa Ndeithi na niĩ ngetwo Simon Kamode na thank you so much muthikĩrĩria woni waku ndũmĩrĩri yaku na njĩra njega tũkamĩamũkĩra twĩna Jerry wa Muigai thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ twauga twarĩrie atumia na we mũtumia tũthikĩrĩria
kiuria gyaku nä kä rä kå 22989 å gä twarithia mwena å cio nä tå gå kuonana tondå thaathita ä na ndagä 19 kä ondo gä kä gä akuma kwarembesha maisha o ithaa ahotani kä hä rä na ndä ra tå rä kia na Njeri wa Muigai nä tå gå caria andå teri å guo marä te mbeca kuma kwarembesha maisha tondå o ithaa hena andå kä hä ri maraikä rio kanyamu in the meantime kuma thaa ici ndagä ta 20 å guo o bado cia kå matha o kå u kwarembesha maisha tigiti wa kå må thikä rä ria akä rä wa ciringi 100 peke yake na thä-inä wa gä thaa gä kä ndagä ici 20 andå 20 ciringi 10,000 cia na ihenya å kå guthå ka kå rä a kwa M-Pesa å thiä kwa mwena wa paybill wä kä ra account number 525241 nayo account nayo amount uthake na ciringi 100 peke yake twauga tukunengere ndagika 20 cia kwimathira ino ni ranji yaku ciana irahinga cukuru mothe na ni njui no wende mwana waku ahinge mutware handu agacere kana wende ahinge cukuru akore weta muciari ni wamurugira tucabaci na kanyama hau niguo aigue the change ya kuma cukuru na guka mucii na no kondo ikaitwe wega kimuhuko nikio turakwira urike kuu kwarembesha maisha no korwo kiheo giaku kia mwana waku kana ciana ciaku ikihinga cukuru urakiona kwarembesha thie thimo-inĩ yaku oro rĩngĩ thie kwa M-Pesa uthie mwena wa lipa na M-Pesa wĩtio kĩndũ gĩtagwo business number wĩkĩre 525241 na account nĩ mwĩkĩre kiugo Inoro amount nayo urakia na ciringi 100 peke yake ũguo tu na tũtigĩtie ndagĩka 19 na thaa ici kĩondo gĩkĩ mũthikĩrĩria kĩna andũ erĩ peke yake nĩo maingĩrĩte mwena ũcio no ririkane Sunday no Jumapili ĩno ya tarĩki 6 mweri tũrĩ wa kana tũgagũcerera we mũikari wa Gĩthũngũri Kiambu County nĩguo tũgoce na tũcokerie Ngai ngatho twĩ hamwe tũgakorwo kanitha-inĩ wa PCEA Reverend Ayub Kenyo Memorial Church mwena wa Gĩthũngũri kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni ni Reverend George Kahuho igongona rĩrĩ mũthikĩrĩria rĩkambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ ũguo nĩ kuga igĩkinya thaa 4 rĩ ndũkorwo wĩikarĩte thĩ ndoko nĩ ũrauma mũciĩ nĩ ũgoka tũigue ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe na oho ũcemani na memerekia wendete kuma gũkũ mũciĩ wa Tukinota na Inoro FM nĩ tũkaheo mũtukanio wa nyĩmbo mwaki nĩ DJ Mark George Msapere gĩũke tũnyitanĩre hamwe tũgoce na tũcokerie Ngai ngatho Jumapili ĩno kanitha-inĩ wa PCEA Reverend Ayub Kenyo Memorial Church Gĩthũngũri ni uwe karibu sana. Thank you kabisa na ho muthikiririe ndugetikire guikara utari na mbeca cia na kwina patapata.com andu ni maregwatira mbeca na ihenya mithako-ini ya patapata.com ligi-ini ya mubira wa maguru rehotanira nginyagia kimanjika ya ciringi milioni 3 thiini wa ndagika 2 guko maundu ni magirithie makiria uraheo boost ya oti ciaku nginyagia gicunje kia 100 na oho ukaheo bonus ya ciringi 50 ingira patapata.com uthake ligi iria nguthi wigwatire mbeca hau patapata.com uthake wihotanire ucoke uthake ringi muthako ti mwagiriru hari mundu utakinyitie miaka 18 patapata.com ni hitukie na ikaramatwo ni BCLB license number 447 baza ukiririkanaga tu na mbeca ciaku kwarembesha maisha na tuga twakunengira ndagika 20 tutigitie ndagika 17 erika mwena ucio ahotani mbeca baribari ciringi 10,000 twauga tukwenda aciari 20 kurika mwena ucio warembesha maisha thie thimo-inĩ yaku uthie kwa M-Pesa lipa na M-Pesa uthie mwena wa paybill wĩtio kĩndũ gĩtagwo business number wĩkĩre 525241 account wĩkĩre kiugo Inoro amount wĩkĩre ciringi 100 peke yake kunengere mbeca cia gwĩkĩra ciana ciaku shopping ikainuka mũciĩ makore mũtuni ũgũrĩte wĩna cukari wĩna maguta aĩkorwo mendaga kũrĩa tũ snacks magũre tũ sausage ũguo maigua mzuri maisha moki ũrĩa twendaga akĩiguo Ngai rathi tena ndagĩka 22 hena andũ aingĩ mũno me mũtambo-inĩ Njeri wa Muigai na atumia mena maũndũ maingĩ mũno na tondũ tũtirĩ na mathaa mũno tũkũnengia ndagĩka ta 15 ũguo ithiĩte mũno ithiĩte rĩu ikahĩtũkia nĩ mwahinyĩrĩria ona nĩ ndĩrageithania rĩu na ithiĩte biũ ikĩhanda na bote rĩ ũkorwo wĩ frame-inĩ ndũko mũtira ndwara wega no sawa kĩrĩa tũgwĩka nĩ rĩrĩ tondra realize muthikĩrĩria witũ na mũno mũtumia nyenda gũteithĩka tukũgayania sessions tari umuthi ntweka introduction Wednesday tugwĩte ũke rĩngĩ Wednesday ũngĩ ũke rĩngĩ nginya tũtigire mutumia ũratũthikĩrĩria nĩ emenya nĩ agia kĩndũ gĩtagwo self awareness tatuhe namba yaku tũnathiĩ na mbere namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 22 3080 hena mundu oria kiuria Njeri arauga help me please
nimekuwa nikihang out na my friends for 3 years since ni partner my husband and I've practiced all what you've been saying nikijificha. Nona tugire no haria tugire road trip no area agwa kunywa johi wanita soon nilirudi home kwetu na nikamanage kupatana na my husband, nikamdanganya nilikuwa kwa kuzo. Unfortunately I was afraid aliponionesha video za zile vitu zote I was doing then. Sasa najiuliza nitahandle aje hii situation. Eta gokaro ndiko gwetare urenge niguo riri mundu mwiri ndakarizo niwe eta gokaro karo no igua umevolo kesi yake niwe athikiririe. In fact tumete message ta 5 niguo twahitũkwo nĩ imwe tukone wengi riu ri ngwenda gucokera njuge mahitia maria Karo ekire no mau tukoragiriria horo wamo na gwicire riu no wa confirm uria ngukwiraga ni tondu ndui njaragia horo wa maundu maria ndaneka tondu ni ndanahitukira maundu maingi na maundu mau mothe uraigua ngiuga ri ndanamageria but at the end of the day ugakora uria ugwiciragia tiguo ni tondu ni ndarikirie kumenya thayo wa mundu ndumaga na gukunja ukoragwo thiini wa kiria twikaga ni guthie kuwetha na gukunja maundu-ini mau mothe ndagweta noguo niguo Karo ekire athire gwetha thayo na kunja agicoka agikora mwisho naiganira uria kwendaga kuiganira na kiria gitumaga mundu age thayo wa karindi ti tondu uria muthuri waku areka na ti tondu uria ciana ciaku irakunyarira ti tondu wa wira wa kuria muthuku ni tondu we nduri naguo niwe we mwene thiini waku na mahitia maria twikaga ni guthie gwetha kihonia kia ruo kuri maundu maria matagukosete you understand wathie gwetha kihonia jaya maundu maria marehete ruo ru kurehete ruo ru tiki urathondeka wathie gwetha kihonia na kuja na gutire hindi gukahote koguo ona muthenya no na nikio koraga mostly atumia tondu namba nene ya atumia tha stone tukiaragia na ona ni njui ni makoragwo na affairs na jamaa maria hiku ima maria hiku no ukoraga atiriri ona thii na ku bado he kindu ataraigua kindu kiu ataraigua ni kiria atari ndaraiganira nikeno kiu aracaria ndari nakio nikio koraga uthiaga ugacemania na mundu athii na kuagia na afia magaikara akona ningi kaundu ga guturia ngoro yake ningi agatufa uria aratufitio na muthuri no we niki atufa tondu dauma na kindu kiu agwethaga ni agabatara gukorwo nakio athii gugietha handu uguo ndari hindi ari kiona tiga we mwenyewe ni wanyita koguo ri nigetha ukorwo ndunathie gwetha ni njuga road trips ni road trips ni njaga biu ona guthie out semania na atumia acio ni kwega ona guthie ndunda ona ndunda no njega mugithiri uringithie igire uringithie rwa wanja sari ni ndo gambe tu uge buki dogo ni 3 kana 4 thie karura mundu mothe ndirauga ni moru ona ndirauga ati ni uru andu ni makene gia nacio no ndukae guthondeka ati maundu mau nimo magukuhe thayo it is very unfortunate tondu kou ni kwatumia mathia gwetha thayo so ugiaga gakeno ka ndagika we hau we hau tha icio the moment you leave that place reality o area yuma ho kiria gigukurwaritie ndunahonia no anyita nitakwaka kironda maguta kana thamuni uguo kamoto rito hingo tene twathiaga nigetha tutikahorwo tene watemagwo kahorwo kagothwo hau hatene uhingagwo we mwana etwa hakaga thabuni mukoro ndakone he handu no uriyeyuka kironda maria no mariyeyuka kironda kioneke uguo niguo twikaga muturire-ini wakagirira maguta ma road trip maguthi kunywa gacohi maguthi gutwarwo out nako ukahakirira no mariyeyuka kironda kiria gigacoka upi ni tondu ndunamba kudili na kironda ndenda kuga atiriri hindi yo urenda guthii road trip ici hindi yo urenda guthii kunyitana na atumia tondu atumia riu ni magithire na ni wega nginya guthii parento icio ona cerai no tiga igucera mwina ironda tondu ironda mutunganagia handu ironda ta 15 tondu akufuka ugakorwo kari andu 15 15 20 na gutiri ukoragwo na muthuri mwega gutiri mundu ukoragwo na mucii wesa ugo gutiri mundu ngikwira
gitumi kia gakurubu kau ni guthie gwetha gikeno na kuhonia ngoro kiu nikio gitumi kiria kinene macindanaga ni muthuri wao master wow no master wa kiria akwagana na no rahinyiririo muno no winukaga thiko nyingi na no matiuka na solution koguo ugakora atiriri kihumo kiria gigutumite grupu iyo korwo ho gititeithagia tondu mutiuma ahonu guthiria andu arwaru taru Kenyatta ungithio kore warding fulani ya warding ngima ni andu arwaru othe no ngiteithie mundu hakuna gutire no uhonire we onywe ndawa cia kuthondekwo kahoro kindeiri ucoke winuke hendio no uhote kuoya maguru maku kana na Kenyatta kauria ndakomete kwari murwaru ekeka murore kende urutoria tumatunda tondu we muhonu ni wambite kuhona we mwene koguo utangiambirira kuhona na ningwenda kwira Karo ni tondu kau ni gathabari na kona no nyende kumenya makiria kwanza Karo ona thina wake ni ati ni acokete mucii agakora muthe na akamuhenia na muthe na reality agacoka akamenya riu ni ngwenda kumenya muthe arauga atia na ehariirie na atia kuguthondeka mucii ucio because maundu especially nowadays maundu ni maingihire so mutakaro ni mundu wa kuhura thimu ni mundu wa kuhura thimu tondu maundu mau tutikiariria haha tondu ngwenda kumenya atiriri uhoro ucio kinyete ha muthuri we mwene ri arauga atia muthuri ori arauga atia hata hiyo video yenyewe ikiulizwa inasema nini ona tondu no ngoro ningi Karo etwara ningi kaburi-ini akoragwo wanyita ni ngwenda kumenya riri we video yorio rauga ati muthuri we orio ri arauga ati ni hariirie gucokia mucio tondu reke ngwire kura miaka 3 timenini yes ni ahurangite kiriyo muthiurukangu na muthuri ndanatigwo ho nake no muthiurukangu riu ni macokanire mauere wene wagithie gathabari gaku na ndathi gako eke tucoke haha tondu nake muthuri ucio to mwega ni kuria video yake hatari of course nima ni video tutari nayo tungihitania tukorwo nayo no kora ni njuru kuri ino nima by the way it is true yes andu othe mako marioru nehia ithu turi ehia ni kuria riu mehia makwa mamenyeka mukona ta ndimwehia muno muno ko maku mangimenyeka we wakari ona titha njiguagirwo ni Ngai ni njigua ntokona video citu twathie ikenero igana nacio ikene ndere jeri ona ni takiri mwega ithiguo maundu itangienda mundu amenye nobody is perfect no anyita uguo ri no nyende Karo ni tondu ndaheana namba yakwa nitukwane Karo akuhurire ahurire nigetha tumenye ni ngumwirira wabici yakwa harire nigetha ngetwaranirie tucoke haria ha mutumia kwimenya tondu ni wanjira ndina ndagika iu ona by the ni kurikia turarikia no sawa tu lakini tutakuja Wednesday Jerry mama morio marauga ati ni marauga athi tondu kau niko karari kokeoni momorio mathaa morio ri marauga ati oro wakaraga kale ni nyamu manjurie kara kori karauga ati ugwere akare ngwenda kuga atiriri twina maundu maingi muno na ni ngwenda uguo twarikanira ni nguka Wednesday ingicigana na ndikirona kaundu karia ndiragibangira atumia tondu ndina githomo ndinakio mweri wa gatano mweri ya atumia ni tondu maundu maya ndiraria ri taru thimu yo ndaheana ri ndingihota kwira o mundu ni nguhuma tondu njui ni namba ni andu ingi maratuthikiriria na ringi ni ukoraga nginya andu aria ndirera moke wabici ringi matikuhota no riu ndirenda ndithondekete githomo ke haria Bruce Springs mweri 11 wa gatano oguo ni tugacemania hau na kiria tugwika ri ni ngwitikira guka Wednesday nigetha haha twakinye tondu icio ciuma ngeithi na introduction nigetha mutumia riu ambe kwiyuria atiriri kuwe mai ni ndiu wakarindi no iguru ria maundu ma mothe na huhukani icio ri ndiu tondu hindi yo wamenya ugiaga na hinya no kamenya ogaikarira giti giaku tariu ni ni njui kiria strongholds ciakwa no anyita na ni njui maundu maria ni ingika na ni njui maundu maria itangika oguo ri ingikinya ndira play party fulani hau ni ndiramenya hau na mungioka muri 10,000 ndi sawa hau ndi sawa ndi fiti koguo na maundu mangiuka magere andu manjuragia atiri je niki wikaraga tota makaga I know who I am I know who I am koguo ri ndingitinda ngeng'eng'ana kiu ni ndi
nikio gitumaga andu maguciririo nini tondu ri no ugi atiriri Njeri ri muci wakwa na kona maundu maingi muno akanaumire na muthuria ngadaumire mutumia no to kumuthikiriria no na kuhana uguo ri njethagwo ni ngiri cia tumia tondu maundu maya kindu kihukanio giki kiudeni nikio magiraga ni githima kiria ngukwiraga ni hari githima itarekaga kigie thumu ni hari githima itarekaga githuke ona ingikorwo ngigerera bara-ini iriko wa Karindi ni atungicemania nayo ngo ndungimenya tondu ni ukwendaga ngwire kiugo ndacoka ndoka kuri we ngiriraga ri ndoka kuri we njuritwo ni hinya ugucoka wike ati ni nani ndathira hinya makiria for example njiriga gukorwo ndina you know I'm a human njiriga gukorwo na very tough day muthenya ungi na ngirikana baba itu ari murata wakwa muno nitukario horo cio Wednesday na ngwire gitumi kiria gitumaga wone ngiihorio ni tondu baba itu ari murata wakwa muno hau tugucoka haria tukuga haria friendship na ciari yaku na ciari yaku uria warerirwo nigetha umenye hinya uyu uritaga ku hinya ucio koragwo umite na kuria ti haha nikio koraga huhukanio ciroka no hena hinya ungi rauma thiini waku taramenya wake baba itu ari murata wakwa muno na nijira kumuririkana ndiciritie maundu ngarigwo ngwika atia ya pasire ni ahurukire ngigwa ndarigwo ni irigiria kumumisi ngurigwo baba uma ho korwa uma haha it would have been easy nake to ni andeithagia muno na nge break down na ngikira video Facebook he akarendera hurirwo thimu ni andu tondu kunengenerwo tondu mara expect ungirira atia we urarira turoka I know ithuĩ tũgwĩka we warĩra rĩ we na nĩwe tũkĩra kĩroko gũcũthĩrĩria rĩ ithuĩ tũgũcoka ici nao ndĩraria ũhoro wa rĩrĩ who I am nĩ harĩ kĩndũ na nĩkĩo kĩu nyendaga atumia mamenye tondũ o mũndũ thĩno nĩ ombirwo na purpose yake na gũtirĩ mũndũ wokĩte kũrehe andũ arĩa angĩ ndokĩte kũrehe mũthuri waku kana mũtumia waku ndokĩte kũrehe ciana ciaku rĩu mũirĩtu ũcio wakwa ti gũthiĩ arathi mwana ũcio ũngĩ wakwa ti form 4 areka rĩu ndatigia ciana cigana nyũmba me hakuhĩ gũkweherera ũtigwo rĩu hau nĩ wona atumia arĩa maugaga njikarĩte haha nĩ ciana reke ikũreithie nĩ ũgatwĩra rĩu ũikarĩte kĩ nĩ ma by the way ũkorio ndũkiumagara ĩna ciana wagĩikara ĩna ciana niĩ tiga nĩ ciana ingĩathire tene na tondũ nĩ igũthiĩ rĩ look for a purpose yes etha kiria gũtũragĩra na ũndũ ũcio ndũngĩũmenya ũteimenyete we mwene na kwĩmenya gũkũ rĩ karũgendo gaka nĩko ngwenda tũke tũthiĩ Wednesday ĩno nene wengĩ nĩgetha tũmenye atĩrĩ kwĩmenya gũkũ tũkwambia ha tondũ mũndũ nĩ anjũragia ngwĩmenya atĩa tondũ ngĩũkĩra kĩroko ũrĩa njugire rĩu nĩ ngwanjia kwĩmenya you know yourself niĩ ndĩ Njeri itagwo Njeri rĩ nyina ciana 4 na mĩaka igana ũna ndiarĩirwo kũu nĩkuo andũ meciragia nĩkuo kwĩmenya no nĩ kwĩmenya wokĩte gũkũ thĩ gwĩkaga atĩa ithuĩ kwanza tũragio tũkauga my name is Wakarindi I am a mother I am a wife I know okay ni wariki maundu mau mothe mangĩehera yes ũngĩtigwo wĩke maundu mabara icio ciothe huhukanio icio ciothe na nikio wonaga I thank God for the grace ni tondu nie huhukanio citinyenyagia ni tondu he kindu ikorwo thiini wakwa kingi muno gukira maundu maya mangi mothe marigicĩirie you understand na nikio gucemania na nie ira ni nie ndiranikitwo kuria ta mbao kuria mbao iguru nyumire ho anga rucio ni nie ndireragwo atia last week ni ndiratrendaga no tucemania nayo karigwo atiriri mwene ndeto ici ri no uyu ri ai Njeri orio ri Njeri orio we ri ndeto cio cio iraregana na Njeri ndeto cio cio ri ni ngatire asa Njeri uyu ri no uyu ri they're two different people tondu direct kama maundu macio mana kuja moke mathukie matingiona handu na nikio ndenda kwira mutumia atiriri maundu maria mothe makurakaragia ni kari kwiyomba ungiomba thiini waku magage gukurakaria umeroragire urio hau na he kindu kingi ngwenda ndikie nakio tondu ndiona maitho maria urandona namo ni makunyigata kindu kingi ngwenda ndikie nakio kindu twitaga ni sawa it's okay ni sawa tu ni sawa sawa yo itwarite atumia kaburi it's okay wahĩtĩria ni sawa it's okay ni uramenya ti sawa wanuma it's okay wajinura no ruo ruria wina ruo ni sawa ndathi out ile ndararigire goka ni sawa ni sawa ni wona sawa yo itwa igihete atumia depression
ulcers cukari na cumbĩ na macani na indo ciothe iria cikoragwo gũtirĩ kĩndũ matarĩ nakĩo tondũ wa gũka kuonania gothi ũkega that everything is all right kuonania ka body face kau rĩu I'm okay, you know I'm okay. I'm okay yo with a perfect husband, a perfect marriage, a perfect business. Ona kana rĩngĩ nĩ arauga gwake ti kwega no we mwenye no nĩ sawa nĩ sawa nĩ gwakoragwo no nĩ sawa nĩ sawa ĩyo nĩ ngwenda tũke tũmerĩrĩrie haha tondũ nĩ ũragĩte atumia aingĩ mũno na nĩ kĩorora mũtumia arauga nĩ sawa nĩ sawa nĩ sawa mũgathiĩ out mũgeka atĩa mũgathiĩ kanitha nĩwe ciarĩ ndĩ wangi agathiĩ ciana ciothe murigagwo tondũ sawa ĩno tiyo orio ni nini cida arakiuga sawa arakioneka sawa nĩguo tũrathekete nĩkĩ areki mũtumia ũcio nĩkĩ kĩramũnyita alikuwa anaonekana sawa arakĩrĩ sawa wo ti sawa sawa ĩyo ĩkoragwo kanuainĩ no ngoro-inĩ ciao they are bleeding na nĩ ngwenda karũgendo kau tũthiĩ kahora tũteithie mũtumia tondũ mũtumia angĩgĩa thayũ mutumia angĩgĩa na gĩkeno mũciĩ nĩ wagĩra hau nĩ tũrambĩrĩria ciana nĩ ciagĩra nĩ twarĩra kanitha nĩ wagĩra yes bũrũri nĩ wagĩra thank you tondũ maũndũ maya mothe magĩragithio nĩ mũtumia exactly Wednesday twoka-rĩ tũrenda kwĩmenya self awareness Jerry ngwĩmenya atĩa ndĩ ta Jerry wa Karĩndĩ Joy wa Macharia emenye Nyoka Bie menye tũthiĩ ũguo twĩmenyete ithuothe tondũ we nemenya kĩu gĩ gĩaku gũtirĩ mũndũ gagũtunya nobody ona huokani ona ũyũ angĩaga gũka wiki ona hĩndĩ ĩyo waigua nĩ ahikania kana nĩ obana kana ũrĩa wothe ekaga gĩtigakũ affect tondũ mau nĩ maũndũ make njugaga atĩrĩrĩ gĩkeno kĩa mũndũ thayũ wake ũrĩa tuĩte gũtua nĩ ũru mũno gĩtuĩke maithori maku tondũ we auma ikeno-inĩ ciake pio na mewe tiripu Mombatha icio ndũrakoma na ndũrakoma kũrĩa nĩ ũrarĩa makenete ũguo gĩkeno kĩu kĩao-rĩ gĩtuĩkire maithori maku tiguo gũbatiĩ gũkorwo wow thank you gũtibatiĩ gũkorwo ũguo ona hanini koguo mutumia no nginya emenye na andũ arĩa magĩkorwo hihi nĩ moya namba yakwa nĩ makwenda gũka wabici yakwa ngoragwo harĩa Kenyatta Road Kenyatta Road twana kinya Juja wabici yakwa ĩ hau na nĩ tuonaga andũ koguo mũndũ wothe ũkwenda kũnyona no anyandĩkĩre message ndaga kuoya thimũ nyandĩkĩra message tondũ nĩ ona nĩ manjiri kũhora mahũrĩte biũ rĩu no ũkore message yangĩnegenio ũraheana namba na ndũroya na nĩ ona rĩu na no arakũigua nĩ ũraria mahe namba yaku Jerry coke uinuke ngai niĩ ndigũthiĩ ũguo nĩ kwega ndĩrenda kũinũka ndĩrenda namba yaku coke uinuke na nĩgeire gatana ya rĩu ndakire namba tũnanĩrĩrĩ namba yakwa nĩ 0725 223088 hiyo nayo namba yakwa 0725 22 30 80 tũmiuge na gĩkũyũ God willing we will see you on Wednesday and anturenda atumia memenye mutumia emenya wauga maũndũ maya mangĩ mokaga atĩa families kanitha na nginya bũrũri gĩkeno coka kũrakara rĩngĩ hĩndĩ ũngĩrakara ona ndũigua maũndũ magĩgũtura na ngĩthingwĩre nĩ wagĩthio nĩ mũndũ wĩ haha gwĩtwo Steve Ndung'u ekũrĩa Scotland na nĩ heka riboti gaku nĩ ngũgũkinyĩria ũcio akĩrĩ ngai ũyũ nĩ ngai mũgĩkora naigua kariboti ata kariboti mũgĩkora naigua kariboti thank you ekũrĩa Scotland coordinator wa Kenyans arĩa maikaraga kũrĩa Scotland thank you Steve na kũrĩa arata akwa aingĩ mũno magũthikagĩrĩria nĩ mageithie tondũ ndingĩhota kũmageithia othe mamũkĩre ngeithi na Ngai amarathime tũkona na Wednesday see you on Wednesday God bless you thank you so and much enjoy what you're doing twendete muno ntukenaga no ngena tugigwita ri nituramenya wi gathima madamu ajira kwendete muno etagwo Wambui wa Phone Essential akia burudi ateigua Jerry wa Muigai kaigua maundu make atumia nĩ manyendete muno ndimenya akĩrĩa manyendete nĩ magatara nĩ gathima kau kwanja ũngĩkona mũtumia agĩkora ũguo njiguire wa Karĩndĩ akwa you are beautiful academy mũtumia kiume kiugo mũtumia I know you are wonderful man. God bless you. I thank God for the grace. Asante. Thank you. Asante. Asante. Kata Jessa. Saya.
mundu no ukarĩwona wega na ũru wake no ũkarĩwona ũru biũ gũtirĩ wathĩ ũkarĩhĩria igũrũ ndũkae kuona kakeherithia mũno niĩ wendo wa ndunya ngwendete wanengere angĩ ona we gatunywo wendete otigwo kĩrĩra mũno yapa na njĩka nayo ndĩkagĩa marũrũ ũguo ndĩraigua onawe no kũkaigua ĩrĩmwo kwa ndĩraturwo onawe ũgaturwo merĩ thĩrona nene ũkonaga igana rũĩ biũ twĩũmĩrĩria Ngai Atĩrĩrĩ. Hello. Hello. Yes. Hi, Justus. Hello. Yes. Justus. Yes. Kohana atia? Niko sawa. Mimi naitwa Wakarende. Tuko hapa na Kamode. Unataka? Tunatafuta Justus. Unataka nini? Tuko kwa Inoro. Haro, Justus. Kwa Inoro? Unataka Inoro iko na nini? Inoro iko na pesa inaitwa ya Rembesha Maisha. Ndio nilicheza. Wewe kama unacheja na mimi nitakuonyesha. Hapana, usinionyeshe. Si unaitwa Justus? Naitwa Justus Muriera, na namba yako imeisha na 956. Yes. Umeingia kwa Rembesha Maisha? Yes. Ukitafuta pesa? Natafuta pesa. Na unajua tumefanya draw saa hii imetupatia namba yako Justus? Yes. Uko na 10,000 Kenya shillings za kutoka kwa Rembesha Maisha. Mungu ni mwema. Asante kwa Mungu. Thank you God, my God. Na si unaona ulikuwa umekuja na ukali? Hapana, mimi nakuanga hivyo. Sina ukali vibaya. Mimi natoa shukrani sana kwenu. Thank you. Uko Justus? Yes, thank you very much. Uko wapi Justus? Niko Kitengela. Kitengela kuko namna gani? Niko sawa lakini mimi natoka Meru Central. Meru Central? Yes, Mbumeta Meru Central. Wapi hapo Meru Central? Hapo Katembe. Unajua nilisomea huko kwa Meru. Sasa wewe ni mtu sawa. Hata wewe uko sawa Justus. Hata unakumbuka sasa unarudi. Si umeona? Sasa asante Justus. Thank you. Be blessed. Hata you be blessed na salimiana Kitengela sana. Aya, asante. Thank you. Good afternoon. Justus nyako nataka kuturumia kidogo. Urenda atia? Ena agiri 10. Justus urenda atia? Tera muthikiriria atiriri thaa ici thaa thita na dakika 46 kana thaa mugwanja. In fact tigetie dakika 13 dakika 13 muthikiriria ithue turenda orike kuu kwa Rembesha Maisha ciringi ngiri 10 itinjaga nawe uigweta Justus ndo thimu ya kurike kiondo-ine dakika 10 ciaku cia kwĩmathĩra na ona cio irenda hotani yake 20 aciringi ngiri 10 cia na ihenya twauga uramatha na dakika 10 peke yake oya thimu yaku thie kundu gwitagwo M-Pesa lipa na M-Pesa uthie kwa paybill with your account number wikire 525241 account ni mwikire kiugo Inoro na amount uthake na ciringi 100 peke yake tukunengere dakika cigana dakika 10 peke yake cia kumatha kwa Rembesha Maisha aiyo ogikoya thiaga gusainithio gitire sainithitio kauga wauga Rembesha Maisha aicio nyona nyiteka ni gutwengi na koria githori na ihenya Rembesha Maisha caria mbeca muthikiriria one maundu maku tigira kata ndukandute kiria nawe ningi ndikwendaria na Justus wega ama sijongea naye fiti toka hapa rwitagwo ng'ang'ani aroka haha ikihanda thaa mugwanja maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank.
ng'ang'a wa Njoroge roka haha ikihata thaa mugwanja na hamwe na maria gutumenyithia ni ati President Ruto akuga ni eguthie na mbere kurimira ndugu yake na muingi wa Kirimaini na thirikari kuga ni gutia mwerekera wa igoti wa kurogamia aciari kuria bithi kuhitukira mutambo wa eCitizen nake mwikuirwo mwe wa dawa cia kurevia gukinyio igoti-ini mwena wa Kikuyu Kiambu County maciona mangi maingi ikihata thaa mugwanja ukaha nditagwo ng'ang'a wa Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Thaa mugwanja tigetie ndagika 11 mucini wa Tugino Tana Inoro FM nĩ kĩrĩkia tũrarĩkĩrĩria kĩndũ gĩtagwo Thĩrĩrĩka. Good afternoon. Mundu no ukari wona wega na uru wake no ukari wona uru ebio gutire wathe ukari rigoro no kae kuona kake ribia mono ebie wendo adunya gwendete wanendere onge ona wega tunyo wendete atigokirira imuno yapa Jeka nayo ndikage maruru uguo ndiraigua onawe noguo ukaigua irimo ndiraturwo onawe agaturwo meri thirona nene okonaga igana rũĩ biũ kwĩyũmĩrĩria Ngai no akae wakwa ũrĩa gũtarĩ hĩndĩ ngona marĩ no ngĩtene. Nidubukaga nangeyoria ciria nyingĩ aiyani wameneire kĩmunyendie wakwa kana nĩ wendo akĩrire ndigiri gũkĩgĩa cama gũkĩra ũrĩa ndakuonagia ĩni ũguo ndĩreyũria ũmenyo nawe ndũkeyũria wethage toro kaigua rĩrĩ ũrĩ na mĩigua ĩtari. Mbona gutindania na ratakwa yena torangie ndareka na we wadiganira makaesiruga kana thani ndina thina no katigana akiri ciakwa ikaisai muno ngundiretherera arata na ugetha na no gukorwo kamacaria thina yothe yumage. Maria wanyandĩkire mamũico ona irumiria wanumira cia gũkũ ĩthĩno ainia mũico kanjĩra atĩ koko iki nyana gĩkĩrwo mbete menya ndũrĩ wakwa ĩrĩndĩ ũguo wandĩkĩte na ũrĩa wothe wanumĩte ona we ũkarumo ũkaiguaga kwĩruta ĩmuoyo. Mundu no ukari wona wega na uru wake no ukari wona
oru ebio gotire wathe okareherwo igoro ndukae kwana take herithia muno ithie wendo wa tunya ngwendete wanengere ongi ona we gatucho wendete otigwo kirira imuno jeza yes ati rucio ugathakira rwimbo ru ni ngandedikitira mundu tondu thaa ici ndungimundedikitira thaa ici ni guthie turathie tondu kwenda kumundedikitira ati atiga uguo twathaka twagithaka ndumundugere mukinyire thaa ici ndero kumukinya no rucio no kohe undu atananyita tugacokera riu tugathaka ringi rucio undu wa bata muno hena ndumiriri ciendaga gutumwo na njira rwimbo ndumagare na ndungata ya Ngai mutiri wa mwiro nioka haha yakinyire uria kwarembesha maisha andu ni matonga aciari ni mona kanyamu ga kugira ciana ciao kindu gitagwo shopping muno muno thaa ici marahinga cukuru yes muthikiriria twagomanio ni nyene kesho pia ni siku kabisa SMS nyingi muno watuma ukigoya mitambo-ini aikoto tunyauta utambura kesho pia ni siku we nawe wandika na twakuona asante sana na ginya kuri we wikarite we silent listener asante sana big up thank you yes no ndungata ya Ngai haha karibu sana tagofuana wa Inoro thank you karibu ndungata ina wega ni ndoka ndakimukora ntukenaga twakuona yes haru hi how are you utie kindu kiheaga thayo ta gukuona twarikia cu ni manyaga twatiga muciĩ uyu moko-ini mega twatiga guko kwa Inoro twakena muno twamwona twakena na teko gwita gote kaheti ona kwanza ndaigaga kaheti oiga kaheti kore guto kaheti tata twana twa kutua katwega mutirio hana wira uria urutaga uhano o thayo Ngai aroga thori ndire uru na mundu ni no kuhorera kuria kwa mbari citu aikena muno kwanyuka monde niku gwitu ni Nyandarua ko rugwita gote gwitu Jabine ha hare o Jabine town ha Jabine kuma town Ruini rwa Sania ndaruana that is good thank you ne hega yakombe oria mauma wiki umegerire Jabine twikanirie kinya kaheti that was the reason why I asked that question no imira kaheti okay no imira kaheti no yari kana ucoke kaheti uthio guo utoke kaheti tugatwikaniria hau twana toto soka tuthie Embu muthikiriria njetago wa karindi kuma kaheti na ndagutiga na muturi wa mwiro yako nakumweka wira very simple kariko mauwe kihoni Gikuyu Ngai atohete bũrũri mwega ma ũtagaga maĩ irio na ithaka na mwamũhũgũkĩra nĩ ũndũ wa mbia Waicake iri nowe waicake ruti ũndũ ũyũ ti mũthũngũ na ti mũndũ mũirũ nĩ mũndũ ũtarĩ na ũndũire wao Jarwa no ginya murere Mukere mora ora cia nyumo imyokoboine mokema mogaera kere akyanyu mokoro gaya wanye morunda kugaya Waisake iri nowe waisake ruti mudoyo timodogo na timodo moiro ne modo tare na odoire wao jarwa no ginya murere Atene oga siaro memo ni mato ando makarega na odoire wao erene idare de moto nyomato Waisake iri no
imatu ciathingira cia nyumba ciothe kiharo mwathanirie thingira mugia kairabu cokiai mathingira ciana ciuhige waisakeiri nowe waisakeruti mundu uyu ti muthugu na ti mundu muiro ni mundu utari na unduire wao njiarwa no nginya murere itakunyega soso mware yambea soso atigire aiga motu atiriwo wega manakeru mine koro madano waisakeiri nowe waisakeruti modoyo timodogo na timodomwiro na nä gå kå nä kwa Inoro amukira ngeithi Jumatano ya mbere ya mweri wa wewe ndungata ni gwa mweri wa 5 urute mweri umwe ni mweri wena mwaka wa 2025 ndi mwega ni honokete Jesu ni mwathani njitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro karibu sana tuigire kanitha-ini wa kurikiria ugikwarithagiria mweri mwega wa ena ndi ng'ang'a wa Njoroge ari gukwa thomere mohoro ma Inoro miaraho matha mugwanja na nigetha arikania na mo imwe kwa imwe twambia kurikiria wi haria hagirire hinda riria riagire ni undu wa gitumi kiria kiagirire gia gukorwo tukirikiria ni mugwanja Inoro miaraho President Ruto kuga ni eguthii na mbere kurimira ndugu yake na mwingi wa kirima-ini thirikari kuga ni egutia mwerekera wa igoti wa kurugamia aciari kuriha bithi kuhitukira mutambo wa eCitizen na mwikuiro wa ndawa cia kulevya gukinya igoti-ini ria Kikuyu kuria kaunti-ini ya Kiambu. Da mugwanja cia miaraho mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na mea ni mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mutongoria wa bururi William Ruto neranire guthii na mbere kurimira ndugu yake na mwingi wa kirima-ini akiaria kuria tauni-ini ya Meru oigite ndekuhe kanya mundu oro wothe urathugunda guthukia ndugu iyo iria oigite athondekete kwa ihinda ria makiria ma miaka 20 o ningi nioritie mwingi wa kaunti iyo kunyita mbaru gavana wa Mweru Isaac Mutuma hari gukinyaniria tabarira cia ukuria. Mimi nawahakikishia hii urafiki, na mimi nataka niseme nikiwa hapa Maua, urafiki nimetengeneza na watu wa Meru, urafiki nimetengeneza na watu wa Mulima, ni urafiki ambayo tumetengeneza kwa miaka karibu 20. Hakuna mtu atakuja kuvunja urafiki ambaye mimi nimetengeneza na watu wa Mulima, na siwezi kukubali mtu yeyote kuja kati yetu na ile kazi tumefanya kwa pamoja. Tutasimama ngangari, na mimi nitahakikisha kwamba maslahi yenu, maslahi ya Wakenya wote, tumeunganisha Kenya na Kenya isonge mbele. Mwisho mimi nataka niwaulize jameni, watu wa Meru, tumekubaliana tuungane, sivyo? Na nimesema, na mimi nataka niseme nikiwa hapa Meru, ya kwamba kazi yangu kama kiongozi wa taifa ni kuunganisha Wakenya wote. Na thutha wa kuma kuria kaunti-ini ya Meru, president ekwerekera kuria kaunti-ini ya Kirinyaga kuria ari ni nduku yake ya keri ya icera gitaro-ini kia Mount Kenya.
mwandiki mukaru ministry ya githomo Professor Julius Bitok oigite thirikari ni gutia mwerekera wa igoti wa kuhotomia aciari kuria bithi kuhitukira mutambo wa eCitizen. Oigite thirikari irarehete mubango ucio niguo gutigirira kuri na waragania, akiuga ni mekwambika miario na munene wa watho niguo kumenya mwerekera uria mekuya ta ministry. The government is committed to ensuring that we respect the court, we obey the courts. However, we are going to appeal the decision because eCitizen is a platform very transparent, and that the reason why the government decided to go that direction was to make it more open payments. However, we are going to respect the ruling of the court, and that we want to make payments by parents, by stakeholders as transparent as possible so that everybody can see what is being paid. You know, we have had a problem for a long time that sometimes the government sets fee and sometimes some of the stakeholders increase the fees without consulting the government. So we are trying to make it as open, as transparent for the benefit of everybody. Minister Nyafara uria nowe minister wa maundu ma nja wa bururi Wycliffe Musalia Mudavadi oigite bururi ukoretwo ukiamukira athami 20 muthenya kuma bururi-ini turiganitie wa Sudan ya muhuro. Akiaria mbere ya bunge ya Senate oigite mabũrũri maria turigainie ta Sudan ya muhuro, Ethiopia undu umwe na Somalia makoretwo na bara iria iracũngĩrĩria mũingĩ gwĩtharĩra gũkũ Kenya. And we are beginning to see again another inflow at the rate of about 20 refugees per day. So we are beginning to see certain circumstances that are giving us challenges. We also still remain with challenges of the Al-Shabaab and the conflict around the Somali side. And we also have sporadic conflicts along the Marsabit Ethiopia border from time to time. So there is a serious security issue that has to be looked at regionally, but also internally by Kenya's security forces. The issue of Ningĩ oigĩte thirikari nĩ gũkuruhania athami acio harĩ tabarĩra cia ũkũria wa bũrũri nĩguo onao macangĩre gũkũria ũtonga wa bũrũri. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo oigĩte thirikari ndĩkũhũthĩra mbeca cia Kenya kũramata athami acio, ĩndĩ kũhũthĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩheanagwo nĩ ikundi cia kĩmabũrũri. The issue of the Shirika plan, as when we say we are talking and it was launched formally, we are engaging so that as the process of looking at the policy moves on, we can also maximize what is going to be the benefit to the people of Kenya. Because we do not want, as somebody said in the differentiated, somebody mentioned the differentiated assistance. It is true that there was a means testing within some of these camps. Shesheni hakuhe nawe. Mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ũrĩtie thirikari nene gũtuithania ndũgamano ya kambuni cia maĩ cia Muasco na Musuasco, na rĩu morĩtie President William Ruto agĩcera kaunti-inĩ ya mũthenya wa rũciũ gũkaheana mwerekera wa ũrĩa kambuni icio ibataire kũrutithania wĩra ta ũrĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratarĩria. Rĩrĩ President William Ruto atanyĩtwo gũcera kaunti-inĩ ya Murang'a mũthĩ wa rũciũ, mũingĩ ugĩte nĩ wĩharĩirie kũmwamũkĩra akĩrehe tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Uga ithuĩ nĩ tũiguithanĩirie nĩ tũra welcome President William Ruto thĩinĩ wa Murang'a County na agĩcera Mount Kenya, ithuĩ nĩ tũiguithanĩirie nĩ tũramũkaribisha mũno. No na agĩceraga orĩtio gũtigĩrĩra nĩ anina ngucanio ĩgiĩ mĩhaka gatagatĩ ga kambuni igĩrĩ cia ũtambia wa maĩ iria nĩ Muasco na Musuasco, ona thengia wa ũramati wa kambuni cia maĩ gũkorwo rĩ rungu rwa thirikari cia kaunti. Tukenda kũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ waugire ũhoro wa Muasco matigĩrwo maĩ nĩgetha maheane maĩ maragwa maharũrũkĩte maragwa rĩnji na kabiti, noguo nĩ makoretwo magĩkarĩ. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, no kuma hĩndĩ ĩyo tũraigua kwĩ mĩcemanio bangagwo gatagatĩ ka gavana na wa Cirebu na water service providers, no gũtirĩ ũndũ ũthiaga na mbere. Kĩũria gĩakwa ũgĩũka nĩ atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ project ĩmwe ithuĩ ta andũ a Maragwa tũrenda gwĩtĩra, we ũgĩũka kũmĩhingũra. Maragwa kũmwe na kũmwe nĩ gwĩkĩka
matwikire mai no kwina complain iguru muno tondu kuri andu amwe ona tha ici ndoi akoragwo mwena wa Moasco kana wa kambuni ira yari kuo tene uguo no wega na president ni arutire order na akira governor witu haria treatment ine kambuni ya Moasco yuke guku Maragwa. Kambuni ici ciari cikoretwo cikigucanirio ramati wa ndemu ya Maragwa na iria ikoragwo wadi-ini ya Ngĩnda, aikari makiuga ti therũ rĩrĩa ndegwa igĩrĩ cia titimũra na nyeki nĩyo iguaga ruo amu no makoretwo magĩthĩnĩka nĩ maĩ. Ithuĩ tũranyua maĩ hena angĩ mararĩra nĩ rĩrĩa ũratheka kwĩna ake ũrarĩra na nĩ tũngĩenda ona ũcio ũrarĩra rĩ onake akorwo akĩnyitĩrĩrwo nĩ thirikari itũ onake akorwo akĩheo maĩ tũtige kwĩrwo kwĩna mĩhaka ya maĩ ma Moasco kana maĩ makĩ ithuĩ tũngĩenda mũndũ wothe akorwo na maĩ matheru nĩ tũramũhoya agĩũka thĩinĩ wa kĩrĩma project yake ya mbere kwa ni project ya maĩ ningĩ no morĩtie rũhonge rũrĩa rũramathaga gũkinyanĩrio gwa tabarĩra cia thirikari o hamwe na county commissioner wa Murang'a matuĩke a kuerera ndeto ĩno na rĩu harĩa akinyĩte nĩ tũrehoya president etĩkĩre maũndũ maya ma maĩ county commissioner aingĩrĩre tondũ nĩ matuĩkĩte security issue tondu ona kigumo nturoniria na kianini manyithitwo makohwo ni undu wa mai county government ni iregete ku intervene na kuheana mwerekera mwega wa mai. Inoro FM kuma rũgongo rwa county ya Murang'a retwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Na kuo kaunti-inĩ ya Nyandarua atongoria a kĩndini nĩ makinyĩrĩirie bata wa mũingĩ kũhĩmbĩria thayũ hĩndĩ icera rĩa President William Ruto mũthenya wa rũciũ moigĩte icera rĩu rĩbataire kwamũranio na ũteti hĩndĩ rĩkĩrĩre mũno tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Simon Ngure nĩ aratarĩria. Atongoria acio maugĩte nĩ mahĩtia manene kũngĩkorwo kũrĩ na mũndũ wothe ũrathugunda gũthararia icera rĩu, makiuga mũndũ ta ũcio ndabatiĩ gwĩkinyia mĩcemanio-inĩ ya President ĩndĩ abatiĩ kũreka arĩa marĩ na bata wa kũmũthikĩrĩria meke guo. Tumĩre na thayũ na ũgĩkorwo wĩna roho mũru wa ũruo wothe rĩ ti wega kumĩra. Tũtirĩ na siasa maũndũ siasa twahũra siasa nĩ icoketie maũndũ maingĩ na thutha na tũrenda bũrũri witũ ũthiĩ na mbere tũrenda kaunti itũ ĩthereme mũno. Siasa ithũkagia maũndũ maingĩ. Imwe cia tabarĩra iria president atanyĩtwo gũkarugũria o hamwe na gũthũrima gũkũ Nyandarua nĩ mwako wa thibitarĩ wa JM Kariuki rũhonge rwa Mashujaa Complex, nyũmba cia thogora wa thĩ, thoko ya injinia na kũheana title deed kũrĩ aikari a icagi cia gĩkoroni, wĩiguithanio mũkinyanĩru ũgĩthingatwo gatagatĩ ga thirikari nene na ya kaunti tabarĩra-inĩ iria maranyitanĩra. Ngũĩ mĩcemanio-inĩ wa president gũtiraga mũmithio mwega, kĩndũ kĩrĩa gĩũkaga no maũndũ matarĩ mega. Okorwo harĩa marabatarania nĩ macemanie nĩgetha magĩe na gĩikaro kĩega nĩgetha ũndũ ũcio ũkarutwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndĩna kwĩrĩgĩrĩra kũnene na wĩtĩkio mũingĩ tondũ president oka gũkũ gwitũ Nyandarua akĩrĩkĩrĩria icera rĩake mabarabara nĩ njũĩ nĩ megũkorwo makĩtwo. Okorwo nĩ thoko ta ĩno itũ tũrenda kũrugũrĩrio gũkũ injinia ĩyo nĩ njũĩ gũthiĩ na mbere na gwakwo. Hamwe na ũguo nĩ morĩtie atongoria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ gũtigĩrĩra president agathũrima kana kũrugũria tabarĩra iria citarĩ ciarugũrio na hau kabere nĩguo gwĩthema kwarahũra marakara ma mũingĩ. Ingĩhoya ona arĩa atongoria megũka nĩgetha mamuonie project mamuonie iria citarĩ hingũre maita maingĩ, mamuonie project iria njerũ na iria igũrũ cithiĩ na mbere takae gũtwarwo kwĩ maũndũ marĩa hihi mangĩtũma mwananchi anjĩrĩrie gũthiĩ akĩiguaga hihi tarĩo gũcokera maracokerwo. Na mũndũ ũngĩ ũkwenda kwaria na igue tangĩikia kiugo hihi kĩngĩturia andũ nĩ kaba atige gũgĩũka mũcemanio kana abange mũcemanio wake rĩu ũrĩa ũkũigua na ngoro theru ya gũka gwetera mũthamaki wa bũrũri nĩoke. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Mwĩkũĩrwo mũnene wa wendia wa ndawa cia kũrebia kũrĩa mwena wa Dagoretti na ikĩtio ngono nĩ borithi mwena wa Kikuyu na gũkinyio igoti-inĩ Ezekiel Goge na ũrĩa unanagio Kongo aikĩtio ngono arĩ itũũra-inĩ rĩa Karinde arĩ na bangi mĩthogoto 1,100. Mwĩkũĩrwo ũyũ nĩ watũmĩte ahũri biacara kũrĩa ndũnyũ-inĩ ya Dagoretti kũrũrũngana mweri-inĩ mũthiru magĩtetia ũhũthĩri wa ndawa icio gatagatĩ-inĩ ka andũ ethĩ. Charles Gĩkunga wa Kariuki arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Apeana masaa 24 dawa hizo para ground serikali
Mateta ma ahũri biacara kuma ndũnyũ ya Ndagũrĩti nĩmo matũmĩte borithi kuma Kikuyu gũcarania na mwĩkũĩrwo mũnene wa wendia wa ndawa cia kũrebia na kũmũikia ngono. Hiyo uwanja ishe kabisa. Hizo madawa tuende huko. Ezekiel Ngugi kana ũrĩa oĩkaine Kongo aikĩtio ngono agĩthiĩ na mbere na wĩra wake wa gũtũhũhia arĩa endagĩria ndawa ici itũra-inĩ rĩa Karinde kũrĩa mondo-inĩ yake ya wonjoria borithi mahithũkĩtie bangi mĩthogoto 1,100 na mĩtutu ĩngĩ ĩrĩa ĩrekuĩrwo na ĩrĩa ĩgũthuthurio ĩmenyeke nĩ ndawa mũthemba ũrĩkũ. Leo borithi mahetwo thikũ 14 nĩ mũcirithania wa igoti rĩa Kikuyu Lilian Kwamboka nĩguo mahingĩre mwĩkũĩrwo ũyũ thero-inĩ ya Kikuyu na nĩguo marĩkĩrĩrie ũthuthuria wao cira wake ũgĩtanywo kwanjĩrĩrio gũthikĩrĩrio tarĩki 14 mweri wa kana. For the prosecution, the court is inclined to call for a probate report mentioned on the 14th of April before court for further direction. Kũnyitwo kwa mwĩkũĩrwo ũyũ nĩ gũtũmĩte onjoria ndũnyũ-inĩ ya Ndagũrĩti kũhũmũka makĩhoka rĩu arĩa aingĩ mararikĩte mũtondo-inĩ ũyũ wa ndawa cia gũtũhũhia nĩ mekũnyihanyihia na kũgarũrĩra. Utumizi wa madawa iko vijana kwamba hiki waje iko hapa. Ichomo yote ni watoto wengi hapa wameharibika sana hizi madawa, sio? Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũrĩkĩrie kũrĩa Naikuru kũrĩa onjoria thoko-inĩ ya Heshima gĩcigo-inĩ kĩa Bahati nĩ macakaĩte kũhotoma gwa biacara ciao kũrũmĩrĩra magoti maritũ marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari. Moigĩte mũingĩ ndũrĩ na ũhoti wa kũgũra indo nyingĩ thutha wa mbeca iria marĩhagwo ta mĩcara kũrengwo magoti maingĩ nĩ thirikari. Robert Wamaina nĩ aratarĩria. Thoko-inĩ ya Heshima wodi-inĩ ya Kĩamaina gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati nĩkuo njemanĩtie na aikari gĩcigo-inĩ gĩkĩ na arĩa maugĩte ngarama ya igũrũ ya ũtũũro ĩrĩa yumanĩte na kĩhĩri kĩa magoti bũrũri-inĩ nĩ hatĩkĩte Mũkenya na njĩra nene, na kũrĩ arĩa marĩ na mĩcara ya mũico wa mweri onao mahatĩkĩtwo nĩ magoti na gũtigwo matarĩ na mbeca cia kwĩrũgamĩrĩra. Majina anaitwa Eunice, nafanya kazi hapa Heshima, nauza nyanya pamoja na kitunguu. Uchumi umekuwa mbaya mpaka wateja wamekosa pesa ya kutununulia bidhaa, so naomba serikali kama ikiwezekana waweze kutupunguzia hata pesa ya tax, na wale ambao wanafanya kazi kwa serikali waache kukatwa tax sana. Inaonekana imechangia, ndio maana hata wakati mwingine hatupati wateja. Serikali naomba iweze kutusikiliza. Haha mũingĩ ũyũ kiuga magoti maya mathiĩte na mbere na kuongererwo nĩ thirikari gũkũ ngombo cia mabilioni ma mbeca igĩthiĩ na mbere na gũkombwo na kũritũhĩria Mũkenya ũtũũro na makĩria. O ũrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũkomba, koguo na ithuĩ noguo tũrathiĩ na mbere na gũkomba gũkũ macinani. No rĩu thĩna ũrĩa wĩho mũnene nĩ atĩ ona wakomba gĩa gũcokia tũtirĩ. Njĩtagwo Ocirũ kana Priscilla Wanjirũ, nyendagia thoko ya Heshima. Ikonomi gũkũ ithuĩ tuge ndiratũtwara wega, maũndũ nĩ maritũ biũ na tũkarigwo bũrũri mathirĩ maya ũrenderea gũkomba ũgakomba kana thirikari nĩ ĩkahota kũrĩha thirĩ ũcio, na nginya macukuru ithuĩ enyewe nĩ tũraremwo nginya kũrĩha school fees ya ciana. Maya marahanĩka rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto athiĩte na mbere na kũhiũria mũcarica icera-inĩ rĩa kĩũteti na kĩwĩra kaunti-inĩ cia Mount Kenya kũrĩa akoretwo akĩhithũria ciĩgiĩ gũkũra kwa wonjoria na ũtonga wa bũrũri. Hĩndĩ mũikari wa Naikuru ndaigana kuona gũkũra gũkũ thengia wa gũkorwo nĩwe ũrĩ gĩtina-inĩ. Economy tuseme imetupiga challenge sababu kulingana na saizi venye weather iko, especially watu matunda. Unaelewa matunda watu kulagi kuwa na hii weather ya saa hii mvua, so tuseme saizi economy imeshuka, vitu saizi haziflow vile zinafaa kuflow. So far madeni ziko, tuna survive na madeni, so lazima tukope ndo tu survive. Wenyewe hakuna flow ya kazi, hakuna flow ya pesa. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma thoko-inĩ ya Heshima wodi-inĩ ya Kĩamaina gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka
Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Ni ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Shesheni hakuhe nawe. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Hewa togori irie Musa. No haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo Mundu mũrathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro Thaburi 34 kamuharika imwe nĩndĩrĩgathaga Jehova o hingo ciothe kanua gakwa kũmũkumia gatirĩ hĩndĩ gatarĩ mũkumagia na nĩkĩo Inoro FM Jumapili ĩno tarĩki 6 mweri wena tũgagũcerera we mũikari wa Gĩthũngũri Kiambu County nĩguo tũgoce na tũcokerie Ngai witũ ngatho twĩ hamwe. Tũgakorwo kanitha-inĩ wa Ayub Kenywa PCEA Church Gĩthũngũri Town kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩogoka tũigue ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe na oho cemani na memerekia gwendete akuma gũkũ mũciĩ wa Tuginota na Inoro FM. Nĩtũkaheo mũtukanio gwa nyĩmbo mwaki nĩ DJ Mark George Msapri. Gĩũke tũnyitanĩre hamwe tũgoce na tũcokerie Ngai witũ ngatho Jumapili ĩno kanitha-inĩ wa Ayub Kenywa PCEA Church Gĩthũngũri Town. Inoro nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana ngũnyĩtie ũgeni thĩinĩ wa kanitha wa kũrikĩria. Ndĩ mwega nĩ honokete, Jesu nĩ Mwathani na Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi na nĩ atwendete na nĩ atũhe kanya na mweke ũngĩ wa kũgoma na tũmũgathe. Tũrĩ mweri-inĩ wena, karibu sana gũkũ bũrũri-inĩ ona nja ya bũrũri na nĩ tũragatha Ngai nginya nĩ kĩrathimo kĩa mbura ona tũkĩnyitaga ũgeni arutwo rĩu thukuru irathi na mbere na kũhingwo kiumia-inĩ gĩkĩ. Ngai amamenyerere na monekanĩre na heane tha cia rũgendo na agitĩre arutwo othe na mamenyerere mĩinũkĩro-inĩ na amarũmbũiye na maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ thaa 7 na ndagĩka 22 ni mũciĩ naguo nĩ Tuginotana arĩ na ithe witũ mũtũrĩre ũyũ ũtariĩ o tohoro ũrĩa tũthaka mũbira nĩguo athakia mũbira makerwo mũndũ a focus na mũbira ona mũno makĩria mũbira no maki mũndũ okorwo nĩ defender kamaki striker o mũndũ ũgaikara makĩte mũndũ ũrĩa Nini ũngĩgũkĩria nganya na mwĩkore handũ haceke na rĩngĩ waga gũkinyanĩria ikĩro icio mũndũ nĩ eheragio mũthako-inĩ kana agekwo kĩndũ gĩtagwo sabu kana ona hĩndĩ ĩngĩ ndũkaheo mũbira kana hĩndĩ ĩngĩ ndũgathaka game ĩyo ĩkarũmĩrĩra na ũkerwo ũkikinyane biũ na wĩrutanĩrie mũno na ndũgakue ngoro na weka ũguo tamaka ũkahotana mũkahotana timu yanyu ĩkahotana
na tugakorwo tutocũthĩrĩirie ona makorwo nĩ ngũru kwa ngũru ona iguaga mark man to man mwikara man to man nigetha maũndũ maikare na tamakамũtwĩra noguo ũkoragwo na rũgendo rwa wĩtĩkio noguo ũkoragwo hana tũcũthagĩrĩria rũgendo-inĩ tũcũthagĩrĩria Mwathani Jesũ ũrĩa nĩ kĩonereria gitũ kĩega tũtegũkua ngoro tũtegũikia moko tũtekũnoga tũtegũtithia na tũtegũthangania nĩ kũririkana ngerekano yaheanirwo nĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo thĩinĩ wa Mariko 12 na ambĩrĩria harĩa mũhari wa mbere ya Jesũ aitikire kũheana ngerekano na mũndũ warĩ na mũgũnda wa mũthabibũ na ngerekano ĩyo nĩ ĩtarĩirie maũndũ maingĩ mũno nginya gakinya harĩa mũhari wa 6 agĩtigwo na ũngĩ ũmwe nĩwe mũriũ ũrĩa endete mũno akĩrekia ũcio kũrĩo thutha wa acio angĩ erĩte atĩrĩ nĩ magaconokera mũrũ wakwa na arĩmi acio makĩrana atĩrĩ ũyũ nĩwe ũkegaĩrwo mũgũnda rekei tũmũrage igai rĩake rĩtuĩke rĩritũ makĩmũnyita makĩmũraga makĩmũgararia rũgiri rwa mũgũnda mũhari wa 9 ũragia rĩu Mwathani wa mũgũnda ũcio agagĩka atĩa kana ageka atĩa nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio agoka nini arĩmi acio acokia he andũ angĩ mũgũnda ũcio na mana ti itherũ na ngerekano no yaragia ũhoro wa Mwathani Jesũ we mwenyewe mũgũnda nĩ Isiraeli na toguo ningĩ na nĩ atĩ mwene mũgũnda nĩwe Ngai na toguo ningĩ mwana ũyũ wa mũmwe woragirwo rĩ ndakĩrũgamĩire Mwathani witũ Jesũ Kristo otorĩa moragire mũriũ otorĩa Mwathani Jesũ akoragwo na mũndũ ũyũ mwene mũgũnda ũyũ rĩ akĩonania ndakuaga ngoro ndagũagũaga agatũma ũyũ akoragwo agatũma ũyũ akoragwo nginya agĩtũma mũriũ nake akĩũragwo nĩ tondũ wa kwaga gũkua ngoro nĩ kwenda gũkwĩra rĩu tũrĩ o kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wena ndũkahe gũkua ngoro nĩ ũkũgomana na maũndũ maingĩ nĩ ũgũgomana na moritũ maingĩ mogwati-inĩ maingĩ ndũngĩthiĩ wĩ wiki twarana na Mwathi Jesũ na moritũ onamo nĩ maingĩ mũno makĩria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ngĩno ĩna maũndũ maingĩ ĩna andũ mena ũru mũingĩ ĩna andũ mena haro nyingĩ ĩna andũ mena mathũgũta maingĩ ĩna andũ mena matũkũya maingĩ ĩna morutani maingĩ ĩna moritũ maingĩ ĩna mathĩna maingĩ ndoka gũkwĩra ũcũthĩrĩria Mwathani focus on Christ cũthĩrĩria Mwathani ndũkeherie ritho rĩaku harĩ Mwathani rũrorerie harĩ Mwathani ona ũngĩhota rĩthimĩrĩrie harĩ Mwathani na nĩ ũgũtoria na gũtobora maũndũ-inĩ marĩ mothe ona wacemania na moritũ marĩkũ kana marĩkũ we tuĩka wa gũcũthagĩrĩria Mwathani na njĩra nguhĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ wĩrutanĩrie mũno ũhane Kristo ndũkae gũtuĩka mũndũ wa gũkua ngoro ũguo atĩ wacemania na maũndũ no gũkua ngoro wacemania na maũndũ nĩ ndaikia moko wĩra ũcio ndaũtiga ndikũwenda ũtungata ũcio ndikũwenda anga nĩ ngwĩka atĩa anga cũthĩrĩria Mwathani wĩũmie na wĩhe hinya nĩ kũrĩ Ngai ũririkanaga andũ ake nĩ kũrĩ Ngai ũkagĩra andũ arĩa ake mamwĩhokaga na mamwĩtĩkagia nĩ kũrĩ Ngai ũkaga na agatũteithia na tũgatobora na tũgatoria mĩaraho ĩno mũthĩ ndoka gũkwĩra thengia marĩa ũkuona thengia marĩa moritũ mathĩ ũkuona atĩ ona magĩũka mega kana moru nganyita mega gatoria maũru nyonage maru ngoiga nĩwe atĩ ona moka marĩkũ kana marĩkũ we ndũgakue ngoro no falling no going never ever give up nĩ tondũ one Sir James ũtũragio nĩ kwĩhũmia ĩno thĩ maũndũ marĩa mekwende kwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya ona harĩa vocha cia kũgũra biũ paybill number 525241 account number nĩ inoro no ciringi gana o ũcio thecetwo ngoro nĩ mĩario mĩũru ya andũ wĩre hinya wa gũtoria nĩ ũrĩa umaga na thĩiniĩ tiga gweterera opinioni ya arata kana andũ angĩ tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya korwo Jesũ ndeyũmirie amenya kũrĩa ciarĩtwo nĩ Maria na Juthufu na marĩa ciari a kawaida era ndũwe nĩ ndungata magathĩ koro gũtheka makeranaga kagithĩ ti kahĩ karĩa kabundi wa mbaũ
Totoragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya. Totoragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya. Wenya tondo iraga na Ngai amwoire ũguo na kĩmũtua mũhonokia wa ciana cia Isiraeli etũrũ ndarĩ mũthomu Jesu akĩmwĩtara ũguo rĩu rekondi-inĩ ciothe ici nĩ njamba cia Ngai. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ mũhingĩa wa ciĩranĩro ingiuga ndarĩ anjerera ona we no agũcerere no nĩ harabatarania wĩyũmie na mweterere. Iburahĩmu na Sara nĩ aiga ũhoro ũyũ. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya. Oh yes, tũtũragio nĩ kwĩyũmia hamwe na tha cia Ngai arĩ na ariũ ithe witũ ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Nĩ kwĩhe mwĩhoko na kwĩyũmia na kwĩhoka Mwathani na gũcũthĩrĩria Mwathani ona moka marĩkũ kana marĩkũ na mogwati maingĩ ha Ngai mbere nĩ tũgũtoria tũgũtovũra kana tiguo Kathĩ Nyambura na Rĩcho Njenga na Mwatha Bobu wa Makombo Kinarĩ Ciwa ihenya. Oh yes, tũgĩthiĩ na mbere na kanitha wa kũrikĩria na kwĩra Mwathani arogathwo maũndũ-inĩ marĩ mothe ona nyina wa Brian thengio mũno makĩria ona Samuel Maina Mataiga nĩ ndakuona thengio mũno na Mwangi Mũthigari asante sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kũrikĩria mĩaraho ya ũmũthĩ ona Elijah Ngari nĩ ndakuona asante sana. Tũgĩthiĩ wega na mbere na kwĩhoka Mwathani ona Fred Kinyozi ona toguo ningĩ ona mũndũ gwĩtwo Keniaru Steve wa Kĩumbu-inĩ kũrĩa mwena wa Gatanga tũgũtũrio nĩ kwĩyũmia hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndikwenda ona hanini mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Ndikwenda mũndũ wa gũte mwĩhoko, ndikwenda mũndũ wa kũrwo nĩ hinya, ndikwenda mũndũ ũgũthinĩkana ũguo. Na mũthuri mũrata wĩtagwo Lincoln Mwangi. Lincoln Mwangi nĩ matigĩtwo nĩ mamu wao ũgwĩtwo Mĩrĩ wa Njirũ Njoroge Kĩhũngi. Ĩni mũtumia mũtigaire Nathani Njoroge Kĩhũngi nĩ ahurũkĩte. Pole sana bwana Lincoln Mwangi wa kũrĩa Simbana na famĩlĩ yanyu. Nayo mamu wake ũhurũkio rũcio aramithi mweri 3 wa April. Igongona rĩa mahoya rĩgakorwo kũrĩa ACK St Stephen's Kagumo Church kuma thaa 4 na rĩgatongorio nĩ mũthikabu wa ACK Mount Kenya Central Diocese Timothy Gĩcere. Rĩu maitũ ũyũ witũ Mĩrĩ wa Njirũ Njoroge Kĩhũngi arohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. Na arĩa angĩ othe maragerera moritũ na mogwati na macaka ya Ngai witũ aromumĩrĩria na aromũgiria maithori. Ona hena family ya Professor Sivira Mumenya, Professor Sivira Mumenya na Dr. Mumenya. Professor Sivira Mumenya na Dr. Mumenya nĩ matigĩtwo nĩ dadu wa gwĩtwo Reverend John Kago. Na pole sana kũrĩ family oya nĩ akũrĩa PCA Karen na district number 5. Pole sana Professor Sivira Mumenya and Dr. Mumenya and family mahinda maya maritũ makĩeha ona maitho na angĩ maragerera moritũ. Ithe wa Edi nĩ atigĩtwo nĩ mamu wao gwĩtwo Sera wa Macharia na akahurũkio mũthenya wa rũcio kũrĩa Gĩtuamba kũrĩa Gatũndũ North. Pole sana ithe wa Edi na family
na Ngai aromuririkana na aromuonekanira maundu-ini mari mothe. Na Paris John na kezu wakwa Beni na turathie wega na mbere guku kwa Inoro na wakinya kuria kwa Jiomoshe na shabiki Jetex atirio doge guku riu ni ati nginya kwina ciringi milioni 2 na toguo ningi ni ati ngiri 50 o muthenya irehotanirwo na kwina ngiri 250 kuri highest multiplier na ni ati ndigatha kwa motakinytie miaka 18 na ni tukienega telefoni BCLB license number 428 tugithia na mbere na kurikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muiru na toro tuthia tuturagia ni kwiyumia hamwe na tha cia Ngai neno thi ndikwenda mundu gukua ngoro na ihenya no kurwo ni hinya ni kuri Ngai urumbuyagia maundu mando ni kuri Ngai uhotanagira andu kuri Ngai utumenyagirira twamwirekereria na twamwihoka na twamwira Mwathani tutihota guthi turi aika ni tukwenda twane na ithuĩ twamurekereria maundu maitu oka akarumbuyania namo yani ni kuririkana mundu gwitwo Petro na ugithoma thiini wa Mathayo 14 ni ugukora uhoro ucio na ni ati mwari wa 28 Paulo akimwona akimucokeria akimwira Mwathani ngoro niwe njira njuke hariwe gikinyaga maigu na ni kuririkana maundu maria mahapeneire mundu gwitwo Petro na ni ati ni akimwira ka Jesu Petro akimamarika voi kuruka iria githia ikinyaga maigu akinya hari Jesu na ona ruhuhu agitigira na ambiriria kuhorokera mai-ini aikaya kiuga Mwathani honokia na ihoya riri Mwathani honokia Lord save me niri harire ikuhe muno thiini wa kirikaniro na ndio Jesu agitamburukia guoko akimugwata akimwira we witikitio hanini wathangania niki ari na ari itho bitu ni kuri Ngai urumbuyagia andu aitu nigirire hindi tukoragwo ni nditi na ndio nona Petro akimwira Mwathani akorwo niwe njira njuke na akambia ona ikombe-ini ni akiambia gwitigira na kuhorokera moro na moro ithu tore tumakagio ni maundu ni tuinainagio ni maundu na to andu nginya na hunja wiki andu kigikora mutoire gikuhahura gigutuenda gikurigithie wambie kuhorokera wambie guthiririkira muturire waku wona wakinya muico na maundu mangi moke uhuvanirio ni stress uhuvanirio ni mathina ma mwiri uhuvanirio ni morito makurituhire ndoka gukwira miaraho ya umuthi atiriri kuri umwe tunginengera guoko gwitu akunyite kuri umwe tungitikia tumuoke tumwire aturuhirire kuri umwe otora toinaga muhonokia tondu ni unyendete ningwenda ugwate guoko gwakwa ndiũĩ njĩra na ndirĩ na hinya ndingĩhota gũthiĩ ndĩ nyiki na nĩgetha atunyite na guoko gwake na atwarane na ithuĩ na tũrũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe riria stress yoka riria kwagia njukaniriria riria guoka moritu riria mbara ciaingĩha riria mogwati maingĩha riria twathĩna twahara twarora gũtahwo twetio mathirĩ twahanyũkio nĩ maũndũ nĩ kũrĩ ũmwe tũteithagia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rekei hĩndĩ ĩyo na kũrĩrĩte tũkaririkana kũrĩ ũmwe tũteithagia kũrĩ mũrata mwega ti therũ twĩ mũrata ũtahana tarĩ angĩ Jesu nere rĩtwa rĩake nowe mũtũeri kaĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kuona twerekereria Mwathani twerekereria Mwathani maũndũ maitũ tukambia kuina uria twikite wega kana tiguo virus ibuthia guko ni kwa Inoro mucie naguo ni wotugina otana na jetagwo vuona wa Inoro morio wena njithero Mwathani ni agutwika wega na ni atwikite wega na gutukinyaniria haleluya haleluya haleluya
nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa muoyo. Ceceni hakuhĩ nawe. Oka mwathani Ngai nĩ ũnjĩkĩte wega, anoka hotane anoka ndorania ria nĩ mana ti itherũ mwathani Ngai, ngumo na ũgooci irogũcokerera, ngumo na ũgooci irogũcokerera Ngai mwega na mũigua na mũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengio Phyllis Buthia, nĩ mana ti itherũ twerekereria kwĩ mwathani nĩ okaga na agatũrũĩrĩra na agatũrũmbũiya na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, kana tiguo Paris John ona Nancy Nyambura ndiagĩkuona ona Kezi wako Berry Team Blessed and Favored, asante sana ona KK wa Kirigiti na Ezi Queen asante sana ona Rusa wanga ithethekio mũno makĩria na wa Mũindũri nimekuona tukiendelea na hii kanisa ya Kurikeria ona kwambararia wathe na kwĩra mwathani mana ti itherũ nĩ ũkoretwo wa mwena witũ, nĩ ũkoretwo wĩ mwega, nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku, nĩ ũkoretwo ũkĩrũmbũiya andũ aku ona coco wa Rũhiũ. Thank you and God bless you and do you good. na gũkũ kwĩna mbia ciaku nĩ kĩambĩrĩria kĩa mweri nĩ rũciinĩ milioni ng'ima, nĩ ũgũre vocha ciaku na vocha no ciringi igana. Paybill number ni 525241, account number wandĩke Inoro, weterere ũhotani wa mbeca baribari ciringi ĩngĩ nenge ciringi milioni ng'ima. No mũthĩ gũtanatuka hena andũ meko mainũkĩtie ngiri igana rĩmwe na nĩ mbeca fari Muciĩ wa tũginotana. na tondũ twera mwathani rĩu nĩwe tũgũbatara kũmwĩhoka na kũmũcũthĩrĩria na kũfocus harĩ mwathani na gwĩkĩrĩra mwathani mũno makĩria. Nĩ tũkoragwo na tũrĩ anogu na nĩ tũnogetio nĩ maũndũ na yũndũ o mũndũ wa mũndũ ũngĩmwĩra atabulate kana andĩke kana enumerate atarĩria andĩke wega maũndũ marĩa mamũnogetie ma mũtũrĩre ma mũciĩ wake ma wĩra ũrĩa arutaga ma bũrũri ma mũikarĩre wa matukũ maya tũrĩ nĩ kĩrĩma kĩnene mũno makĩria. Nĩ maingĩ maũndũ manogagia andũ. Mũkaigua mũndũ ũkaigua ndĩ na fatigi nĩ nogete ndĩ mũnogu nĩ mũtũrĩre, ona angĩ moragia ũgathira rĩ mũgakinya mũthia rĩ mũtũrĩre ũyũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa monete na marĩa magerie na ruo rũrĩa andũ magereire na mathĩna marĩa mamaritũhĩire na maũndũ maritũ mũno makĩria. Na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ arĩ tha nyingĩ mũno makĩria. Mwathani Jesu agĩtũhe formula ya gũtwaũra maũndũ macio matũritũhagĩra, agĩtũhe formula ya kũmũtwarĩra maũndũ macio matũnogetie, agĩtũhe formula agĩtwĩra atĩrĩrĩ ũkai kũrĩ niĩ. Wa mbere no mũhaka tũthiĩ harĩ mwathani na nĩa inyuĩ anogu na mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ
ithiru haundu akiingira ni tondu wa maundu matutithikanetie nginya mamehia na maria mangi na ni ngumuhurukia hakiri undu ungi tutimire mirigo yothe tumitwarire mwathani tumirekererie mwathani tumwire aturumbuie ona kwena andu mataramenya gugutukamaria kina guguikara atia thutha uyu kwena andu na miturire marituheire ni tumitwarire mwathani na tukimutwarira tukimwire ukomuthi uyu ni Magi Njomo. Zoka omothe urikire ciana ciaku kiama mwathani nituguthĩnĩka nitukuhatĩrĩrĩka maundu ni maingi matukorete
na ukawatoringire kiama mwathani na nguririkania mweri 3 wena kuria PC Reverend Ayubu Kenyua Memorial Church Githunguri ni kwina FM tugakorwo igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho na kũgoca hamwe kwambĩrĩria thaa 4 na tugakorwo tũgĩtongorio nĩ Reverend George Kahuho na memerekia Inoro FM kuma uko mũciĩ wa Tugino Tana nĩ magakorwo kuo DJ Mark George Musapiri agũtukanĩria nyĩmbo ukatũgoca hamwe na tũcokerie Ngai ngatho Jumapili ĩno kanitha-inĩ wa PC Reverend Ayubu Kenyua Memorial Church kuria Githunguri Town Sunday no kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ na ruona wanakinya hau twe mweri wena ruona to weekend ĩno ĩgũthira na ewengĩ ewengĩ twĩkore ya Isa ndũgatwĩre mwathani atũkuĩre mũtharabai ũyũ tweigĩrĩire tamokumia Yesu Kristo Guera mutharaba Yesu uyu ndeigĩrĩire na kwĩhia na ndiehota tũmũkumie Yesu Kristo ona nĩndona Dr. Gashau wa Harifam Pharmaceutical kuria Rivarori. Asante sana Sera Sara Ng'ang'aris Muthoni John Waka Hedimeni aria hothe ori ni tunakuhera thayo no hotani wa mwathani reke nguhoere Ngai mwega na Ngai mutugiwe witha wewe hinya ni tukugatha muno niko twenda guturirikana gutukinyia haha ona guturiria mbura ona gutuonekana ati turona mwisho wa tamu ino tuna mabetie kuiga thukuru magithina bena kuiga thukuru ginya juma ukorwo hamwe nao no mahetha cia rugere no mamenyerere gwatarutani gwataciari na reri mwathani Ngai ona ningi uheana kiria gothe tuguvatana mwathani onorore mĩciĩ itũ na itho rĩa thomirwo mboia no mĩonekanire ona singoze na matarishia no marathime na cio na wari arito mohoke wega mwathani Ngai
ona ririkane ona ciana iria cio mawathe cirumbuye Ngai mwega na Ngai mutugi ona andu agima aria me mawathe maririkane ririkana andu aku othe kundu guothe Mwathani gia kuria gia kunyua gia kwihumba na uikano Mwathani ututongia ngoro mwiri na meciria na mihuko Mwathani Ngai Mwathani utukinyerie wega waku utuhotanire uturithio tugitire utuhotanire no tunyamaru ututongorie Mwathani utuhotanire mawira-ini na biashara-ini ona matari magie Mwathani Ngai ukari una nigetha rikane bururi witu na muturire na thogora wa muturire ona economy Mwathani Ngai na maundu megie bururi no teti no tongoria Mwathani Ngai ona aria meja wa bururi tukihoya tha cia rugendo tukiumana tukihuruka tugithikura gukuhi tukinyana tucoke wega na matwaithage ndo ire tukuaga tugitire no tumenyagire tuhotanie no tunyamarure honokia na matahonokete na manokete maturie kio no kono rikane kanitha waku honi aria arwaru Mwathani Ngai na aria mena kiana maithorio momirerie nitwaneana na kurwe maundu-ini mari mothe rathime ino na aria makuruhaine nario ona nie ndungata yaku na nyumba yakwa nitugubataire tu moko-ini maku Ngai Mwathani gitutongorie gitwana na ithwe githie na ithwe geikare na ithwe gituranie na ithwe no twanage na ithwe no rwage bara citu ciothe no tuhotanagire maundu-ini mari mothe thengio Ngai tukihana macama magitwana hoya Mwathani nitwene moina ni gutuhingiria ni kwenda-ini gwaku na kwa murugu ucio Jesu Kristo Mwathani witu nikio twahoya ona twacokia ngatho na riu kirathimo kia Ngai na kia murio na kia no mutheru gikarania na gitwane nawe na gituranie nawe mwario wena na muturire-ini waku riu o nginya tene na tene amen amen ajitagwo bwana wa inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro na gutangire uguo igire gukwira shalom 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 na by the way geithanirio kuria PCM Mutero nikuo gahujia sana kuria kwa Reverend David Gige asante sana Mutero Karen Central Parish asante sana Milimani South Presbytery wote wasalimike na mchungaji Simon Kamande geithike muno onawe wothe haria hothe uri wamukire ngeithi na kirathimo kia Ngai uga amen amen eni Makafura Joseph we haha guraro-ini Nikurikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muiro
marĩ na kĩoto gĩa gũtũra muoyo niĩ na twĩrĩirwo kũninwo ihera rĩa ruo ũgĩũkĩrĩria gĩtĩ ũgĩtigwo thamaki igũrũ ũgĩũka nĩguo ũndunya nĩ kwĩgoma nakinya harĩa muoyo ũyũ wakwa wahonokeirio nguraro-inĩ cia Jesũ ngarĩrĩra ho nakinya harĩa muoyo ũyũ wakwa wahonokeirio nguraro-inĩ cia Jesũ ngarĩrĩra ho nĩgũtũra ngwendete nĩgũtũra ngũinaga ngatiga gũkumagia wendo waku ona ndoka kũu igũrũ no ngahoya ithenya rĩngĩ rĩa gũkumagia wendo mũthaka nakinya harĩa muoyo ũyũ wakwa wahonokeirio nguraro-inĩ cia Jesũ ngarĩrĩra ho nakinya harĩa muoyo ũyũ wakwa wahonokeirio nguraro-inĩ cia Jesũ ngarĩrĩra ho Onoro ne inoro ohege Sheshenia ondoire wito Onamburo kairete inoro noyo era sinamohu Nakae moge nemotare Inoro FM Inoro Miaraho. Thaa inyanya cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Minister Nyabara ũrĩa nawe minister wa maũndũ ma nja wa bũrũri Wycliffe Musalia Mudavadi oigĩte bũrũri ũkoretwo ũkĩamũkĩra athami 20 mũthenya kuma bũrũri-inĩ wa Sudan ya mũhuro. Akĩaria mbere ya bunge ya Senate oigĩte mabũrũri marĩa tũrigainie ma Sudan ya mũhuro, Ethiopia ũndũ ũmwe na Somalia makoretwo na mbara iria iracũngĩrĩria mũingĩ gwĩtharĩra gũkũ Kenya. And we are beginning to see again another inflow at the rate of about 20 refugees per day. So we are beginning to see certain circumstances that are giving us challenges. We also still remain with challenges of the Al-Shabaab and the conflict around the Somali side. And we also have sporadic conflicts along the Marsabit-Ethiopia border from time to time. So there is a serious security issue that has to be looked at regionally, but also internally by Kenya's security forces. The issue of oigĩte thirikari nĩ gũkuruhania athami acio harĩ tabarĩra cia ũkũria wa bũrũri nĩguo nao macangĩre gũkũria ũtonga wa bũrũri. Hĩndĩ ona kũrĩrwo ũguo oigĩte thirikari ndĩkũhũthĩra mbeca cia Kenya kũramata athami acio, ĩndĩ kũhũthĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩheanagwo nĩ ikundi cia kĩmabũrũri ta Ushirika Plan. The issue of the Shirika Plan, as when we say we are talking and it was launched formally, we are engaging so that as the process of looking at the policy moves on, we can also maximize what is going to be the benefit to the people of Kenya. Because we do not want, as somebody said in the differentiated, somebody mentioned the differentiated assistance. It is true that there was a means testing within some of these camps. Arĩmi a macani gĩthĩ-inĩ kĩa Orenguruoni kũrĩa kũrĩ ya mũhuro nĩ marutĩte mũkana wa kũgomera gũtua macani wona makaya mao maga gũthikĩrĩrio. Arĩmi marenda maheo rũtha rwa kwĩrũgamĩrĩra na meherio rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa gĩthĩ gĩa Kapkoros kĩrĩa kĩrĩ kaunti-inĩ ya Bomet. Moigĩte makoretwo makĩhinyĩrĩrio na kũgũrĩrwo macani mao na thogora wa raithi. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria. Mũcemanio-inĩ ũrĩa
wikinyitio ni arimi a itinga ria Ole Nguruoni makinyiriirie matigwitikira guikara rungu rwa githii gia Kipkoros, makiuga makoretwo makiheo bonathi ya thi na oho makagurirwo macani na thogora wa raithi. Watu wa ICT wakuja Ole Nguruoni Tea Factory kuanzisha uhamishaji from KP to OL, na hiyo kitu iende kwa mwezi moja kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5. Watu wa Ole Nguruoni watapata payslip ina rate na Ole Nguruoni. Sasa tunataka separation of accounts. Hata wakati huu tulikuwa tunaona kwa social media kwamba hata chai ya Tirkaka zai sasa inaongoza Investor of Rift. Sasa tunataka kila mtu apate haki yake, kila mkulima apate haki yake. Maugite wona makaya mao magagukinyanirio nimekurugamia mihango yothe ya githii giki. Tumekubaliana ya kwamba juu awachafuata ile ratiba ama ile mpangilio wa mkutano ya AGM tuliofanya mwaka uliopita. Tumekubaliana na wakulima wote wa Ole Nguruoni kwamba kuanzia kesho hakuna kuchuna chai mpaka tusikizwe kulingana na venye tulikubaliana kwa mkutano wa AGM. Imefika wakati kwa sababu sisi tumeweza, tuko na chai yetu, tuko na factory yetu na tuko na wafanyakazi wetu. Sasa tunataka separation of accounts, lakini kwa maneno ya projects tunahimiza tuendelee nao. Ohono matetetie ikinyari ya madirector amwe a githii gia Kipkoros na Ole Nguruoni ria kuhanda cira igoti-ini makiregana na matua ma arimi. Maoni yangu nimeshangaa directors anachukua kesi kotini, na tumefanya mkutano kwa AGM, tumekubali kila factory ataenda na finance yake. So sijui kwa nini anachukua pesa yetu kwenda kustaki sisi, na hiyo pesa ni yetu. Tunakataa, na wakati tulikuwa tunapigania reforms, kitu moja ambayo hata iliwekwa katika ile act ya Tea Act 2020 ni kwamba each factory operates independently. Moriti Mwandiki Mukaru ministry-ini ya urimi Paul Rono hamwe na minister Mutahi Kagwe makoro makiingirira na marehe kihonia gia gutura. PS ulikuja Motigo ukatoa directive. Was it a political statement ama ni directive ya national government? Kwa sababu haiwezi kuwa kwamba serikali itakuwa inatoa directives alafu zinapuuzwa. Kwani serikali yetu imeanza kukosa meno? Handũ-inĩ haceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma gĩthĩ-inĩ kĩa macani kĩa Ole Nguruoni kuresoi ya mũhuro niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.